wa Sunday na riu mwene nyaganie ka uguo ni atwe mwekenge wa komana ni na yuko gwa Kameme TV thini wa tabara ya kuibanga tukamucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo wake. Ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC mubui wa mbare ya marigu kwina angi manjitaga mama wa murio acio othe no waitu na ngagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku uthie na mbere na gutunengera na njira gukorwo gitunyitira thini wa tabara ya kuibanga na nikio hingo ciothe tukwiraga twambire tabara ya kuibanga kwina andu makorogo makihuranira thimu ukamuria ni ukomire wiku ikoguo nigetha tukorwo tukinyitana thini wa tabara ya kuibanga na namba igiri ni tukuheaga na mbere mweke wa guthii na mbere gukorwo gitwariria tondu tugaga andu ara tukaga ha tithu tui muno na tithu tuoge oge gukira andu aria angi no kamweke Ngai atunengerete nigetha tukorwo tukinyitanira ona we no tukuheaga mweke wa guthii na mbere gukorwo gitwariria kwitukira Kameme TV Kenya ni Facebook, YouTube Kameme TV Kenya, Twitter, Instagram na kura kungi guothe ni Kameme TV Kenya. No twandikire ndumiri nguhe kutukira 21182 na ukorwo tukiamukira ndumiri yaku haha no ukorwo gitwariria na njire mwe kana iria ingi tugagucokeria ngatho cia mwanya muno ugithini wa fan page tegwo Ngugi wa Karanja MC official no ukorwo gitwamukira ku guothe live na tugacokia ngatho cia mwanya tondu wa wendo waku. Tabara ya kuibanga ni tabara thondekeirwo andu agima na kio tuga twambire tabara ya kuibanga ciana ciothe ciitikirio cithie cigakomenera tuge na tabara imwe turi ithuothe na tugacokia ngatho ni tondu wa unyitaniri waku ri uguthi na mbere gituonia no tugucokagiria ngatho ni tondu ekoroge ina kurathimite na muthuri na mutumia ni tukwiraga ni wega mwire tabara ya kuibanga mwe hamwe ona ekuhena murumu ratanya kuingira kihiko nake ni wega tukorwo tukinyitana ithuothe thini wa tabara ya kuibanga no horo ucio ni mwega ni tugacokia ngatho ageni akwa aria moka gutara ni marikitie kuingira no mbere ande manyitute ageni ni wega tugithi na mbere na kuibanga ngurikania ati ni gehetwo kawiroro kanini tu ati tugithi na mbere na kuibanga gatigire ati nawe no ebanga kimhuko na andu metagwo Dumu na Roto maraiga ni hindira yaku ria ukorwo ugicenjia na maundu maku maguikie mbere ni njoi cia ni iracoka thukuru na kwina andu ngi mangendaga school fees riu Dumu na Roto marakwe no ukorwo ukigena mweke waku utanira mbeca cia gucokia mwana thukuru no ugie na mbeca cia gukorwo ugika maundu ngurani tha kwambiria biacara kana undu wothe urabatara gwikora undu muthu tu ngwiraga iko ni witikitie mbeca ciaku urabatara kuoya ikinya riaku we thimu yaku thi ku M-Pesa wathi ku M-Pesa wathi gwa paybill kwandika 919155 account ni mwikira Kameme wikira ciringi 99 agikonera igwa ni ucokete thi kimhuko na no wende tuko boost in one way or the other tuiha niga tukunengere mbeca icio nigetha tugikie mbere hwaini waku ukorwo wi mwega na ngore urabatara gwitikia mbeca cieho wo ikinya riaku tondu tutigikie mbeca mundu oro wothe andu ara maraturira ni andu ingi koguo urabatara kuoya mutaratara oro ucio we thimu yaku thi ku M-Pesa wathi ku M-Pesa wathi gwa paybill wandike 918155 account ni mwikire Kameme wikire ciringi 99 rira ciringi 300 na ciringi 330 na ciringi 300 icio mbeca ciothe nengeretwo nigetha ngunengere thutha wa kahinda gatari kunene nigetha ukorwo wina mbeca icio ciothe nigetha ukorwo wina cio thutha wa kahinda gatari kunene kwina mundu tukuhurira thimu ha nigetha tumwire mbeca cini ciake na tugacokia ngatho cia mwanya muno makiria thie na mbere ukugire munyaka waku tondu thutha wa kahinda gatari kunene pesa zitakuja kwako hapo nigetha maundu maku mothe matuike magokora makigacira. Ageni akwa ni marikite kuingira thini wa studio, karibuni sana. Thank you. Kawatinda ku you look tired kana Ndi mwega muno na kaja mwaro mo guka guku ndene ugituheaga tutawa no wewe uke maundu baingi maundu ni maingi muno atinda wega muno kurwitagwo Ruai wow kuria gwitu Kamuru hari tawo Ngurungai ni tuhurukaga Sunday okay tukarwa maundu maingi muno twakiaria na andu na tukamenya bururi wikarite na kuria kayole macimba bado no turagithi na mbere na kuruta wira na twakirigita andu twatigira mandasho magiukite wega biu na kuria gwitu wa Njohi ngithia ngicokaga wa Njohi ni wirega kuo ni wa Njohi ni kuo njikaraga actually most of the time ona reboro na ngirutera kuma kuria wa Njohi ngoka wikinya Friday gathi wa Njohi ngikara kuo weekend na andu acio to ni andu akwa muno andu nyendete muno ni by the jigua ndi ndigarire mundu kuria gwitu wa Njohi no gukorira fito ni kuo gifarwa gikirithi to kuo gikirikuo so turi akenu ko guruga twatira andu ni akenu muno na ni makometeire gwibanga na njira nene muno na gutire kengwire thiini wa thi gutige bidi kengwire kata giki gifidi andu maraikara thi mundu we mucie magatarwo horo wa micie na ti andu aria tutingore andu aria oge muno no kanya kamutuheaga tugacenjania uge kimeki gakwa kangema tukageria gucia nigetha bururi witu na family citu kana njira njega uguo athuri acio majerie ndimugeithie muno haya na andu agwitagwo Hashem andu agwitagwo Kiama andu tukoragwo tukaraga thi wega muno andu acio na
hau guru ngaheketwo TV ekirwo Kameme TV. Wow, mageithieni mera ni ukinyire Riu hau wetagwo guru haria ikoragwo riri kana ni wa ACK opposite maharia makongeni na ni handu hega muno andu mahurukaga maikathi magacira. So ndake mageithia ngimere twi guku meke TV cia wakuhi nigetha tutigirire ati mici itu ni ikara wega ni arungara. Athuri no ura mathondeka mandaco na kwanja guti undu mwega riu biu reke ngwire andu ni akenu atumia ni maraka makanjira he ndagitari bũrũri witũ ni wagirire riu ona kwa uchumi uthukite ri hena kundu kungi ri athuri moka kwinogorera hindi ya bũrũri wa gutire kindu kiuru ta kwaga mwihoko wa mbeca ucoke mucii ukore na kuone kuhotomete. So hena andu twikite atia tugetie kunyitirira tugatigira micio ni ikaite wega. So athuri na atumia aria matakirwo ni ndeterwo njaga makimenye ati kwina solutions athuri marangirwo na njira njega micio ni rarangirwo wega na gutire kindu ingiwa kiega thini wa muturira wa mundu ta ukorwo ati haria urainuka ukome kwina thayo kabo tinde bara-ini we no kuri urinuka hwaini wina mwihoko ati ni gutira no handu hena thayo handu uhota guthi guthamara wathane to nake muthuri utera mandacio na gwathana gwake ndangihota ona maĩ nwe wegiragira kitchen tondu ndugikwa ati mandacio maku nyingi magwa oro uguo ucoge tume mundu ucio maya kurehere akwira ona ethi ugire maĩ nyuku ithu ni tugwitikitie kono ahote guteithia Pastor Ben wa Migateni radio kadu ririkanaga sokageithia ngara ona tungiga tungikwira ni akona mwathani na maitho ngai na maitho wakwa muria ngatani na gutire kindu kiega ta guteithia ndungata tondu wateithia ndungata ri na andu andandora othe kuria ri ndamanyitirira tondu gutingi kindu kiega ta muhunjia wao ena mandacio tondu murira mandacio ndia koragwo na confidence ona gwa haria mbere akahota kumahe kiugo na njira njega na akahota nginya kurangira mici akimenya ni ari kufie no menya ni mutungatiri ri umenye haria mbere ri na mandacio ri ni mutumia kene amwiroreire kuguo aro ni mutumia no akorwo akiri muri kuruta kiugo na njira njega na mutumia era ko hena ritho mutumia angikira ri amenye arakwira andu ngiconoka ira twathi haria rokiria rohe otheri no wira mandacio wega ri ekinyagira wega uguo au akaundu mutumia kauga ni hau niguo arauga niguo tondu muthuri ukiri na maundu macio wega muno no ni arutitie mafura na areta Pastor Ben wa Migateme aragurwo bizengite baba ikoroboni ai confidence egitio ke mwana akene ndoge tugeithie ugikire wira horo ucio thank you very much kamera yaku zero review maundu ni mega na riu ambe twabe tugicokerie Ngai mwene hinya wothe ngatho tondu wa gutuhe kahinda kangi tugakimwira ni wega ni ngeraga muno hinde tucemanitie na inyuĩ ni ngwenda kugeithia eroreri aitu othe haria maruma na ndimacokerie ngatho na eroreri a kuria Njoro kihingo gia Tereti ndimwira ni ngatho ni tondu wa uria mukoretwo mugitwirorera na mugathi na mbere na gwitwira maundu meri matatu na mwena wa Kiambu na mwena wa Murang'a ni ngoretwo ngithianga uguo na ngakigua uria maragitwira riu tugagicokeria mwathani Ngai ithe witu ngatho tondu tukaga haha toguo ndagitari Gicwaria ndacio oiga ati tugayanaga uhoro uyu tondu ugi ni kugayanaga tondu nduthiraga ta thabuni nigetha o mundu akegira na kenyo gake so tugakira mwathani ni wega kurenda ndora phase 2 kanitha-ini wa The Last Minute Christian Church no turathie wega na toguo ndagitari aroiga ukoragwo ri uira wa ma Joe Wisdom na ni njui wi muira uhoro ucio ati mundu hindiria ona mutungatiri hindiria arahunjia gikorwo ena gathina in fact no it might be seen as if it is a joke no uhoro ucio ukoragwo ri wa ma ni ukarora wone ona mundu hindiria ena araigua ekuo ona uhoro ucio heanaga ni akoragwo ena wira wa mathi kuwa reranira ni gugathio na andu ni magakinya kuo akorwo maundu maria na kiuga ni onete Ngai ni amuonete maundu macio ni makoragwo makiri mega twacokeria utongoria wothe witu ngatho wa kanitha wa The Last Minute Christian Church Dandora phase 2 tutongoretwo ni muthikabu itu tugutia muno etagwo Bishop Irene Nyambura muthi tumana githomo kinene muno gia atumia mekuhagwo itamba ya magicenjagirio ritwa ria gikundi kiria marakoragwo nakio na riu muthenya wa muthi maretwo Women of Faith na tugacokeria mwathani ngatho undu ucio ngino nyende kuhe family ho tuthomaga nayo Rambi na kana ndimahe pole ni tondu wa gutigwo ni muciari wao ni turi na mwero ithe itu tuthomaga nake etagwo Margaret Wahito ni atigitwo ni baba wao tugakimwira pole sana me hamwe na muthuri wake etagwo Philip Mugaza tugakimera ati Ngai witu amahorerie no mererie ngoro ciao ona aria angi othe matigitwo ni endu wao tumere poleni na Ngai hamwe na inyui riu reke tuikare mitambo-ini mutikae kunyegenya kana mweherere ndugukwira no ati ta mundu ucio ngimuhurire thimu mwire ati okay tondu ithaa ria team Death ni ria kinya ni wateithirie Joe Wisdom ekite oguo ni mundu mugi muno no wakoria gwitu gibeberi ekaga oguo ndajithaga Nairobi etagia tuthi mashinani
era kazi yake etagwo Rũwai kwa wale wa Njohi ndagĩtarĩ rĩu tũthia hau atĩ no gũtereta kanjĩra kariboti yakwa ndũkĩnengere ũgakĩmũtheca kariboti tungate Ngai ngĩtungata etagwo Nicodemus style. Karibu sana Apostle. Thank you, sir. Ndũgĩtũgeithie. Na niĩ reke ngeithie mwĩroreri witũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kũrĩa guothe mũratwĩrorera. Na niĩ njuge nĩ ngenete nĩ tondũ wa gũka gũkũ nyambe ngĩcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũmenyerera na gũtũhe mweke ũngĩ wa gũka kwaranĩria na eroreri aitũ. Njoke ngiuge ndagĩkena nĩ gũgĩcemania na inyuĩ tondũ no kahinda tũtiĩrĩganĩte no nĩ ndĩrakĩmenya wĩra no ũragĩthiĩ na mbere. Njoke njuge ngiuge producer witũ nake ndĩmũcokerie ngatho Chamu nĩ tondũ wa gũgĩtwĩta angĩaga gũtwĩta rĩ ona tũkona maũndũ twĩnamo maingĩ tũtingĩona gwa kwĩrĩra andũ koguo no tũragĩcokeria ngatho. Nake mwĩroreri witũ nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũtwetagĩrĩra. Nĩ ndĩrona ona kũrĩ andũ maranyandĩkĩra makanjĩra me mĩtambo-inĩ. Hena family ĩtagwo The King'oris me harĩa thĩ ndigwa Vest Motors. Thengio nĩ tondũ maranjĩra me mĩtambo-inĩ na King'ori nĩ arakĩnjĩra onake nĩ etereire ndagĩtarĩ nĩgetha akĩmũthondeke. Koguo nĩ ũkũgera hau thĩ ndigwa Vest Motors ndĩha tondũ wake ũkĩneanaga tũindo tũigana ũna nĩ ũndũ wa kũrumia. Rĩu ngiuge mũndũ nĩ kũrumia ngiuge nĩ ngĩkenete andũ a kũrĩa gwitũ Kĩbĩbĩri kũrĩa macinarĩ nao matikĩrĩ mĩtambo-inĩ makĩone mũndũ wao matiagĩthomithirie mwana mwarimũ wa matha mwarimũ wa mathabu nĩ tũratiganire nake tondũ tiga nĩ mwarimũ wa mathabu tũtingĩrĩ harĩa tũrĩ. Mwarimũ tũrateng'erania nake nĩ wa Gĩthweri tondũ mwarimũ wa Gĩthweri atwĩrire tutakiona Chemte Makuni na ndatwĩrire Mute Makuni onire kĩ rĩu we nĩ Mute Makuni nĩ kĩonire asa ndiĩ nĩ kĩonire rĩu mwarimũ wa Gĩthweri nĩwe tũrateng'erania nake ulitudanganya. Thank you so much. Karibuni sana. Thank you. Ona nĩ tũkwenda kũnyitoga nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga. Tuthiaga na mbere tũkĩrĩ maũndũ marĩa maratutia twĩta family citũ nĩkĩo tuoka haha na nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩranĩria na njĩra. Michael no tũrakwa tũkĩra Facebook live. Share the video, share. Nĩ njũĩ kwĩna andũ aingĩ mũno maratwĩrorera. Na no gũgũtambũra wa share nĩ gũgũtambũra. Share. Na tũkinyĩra andũ aingĩ mũno tũra kũngĩhoteteka. Ningĩ no ndĩrathiĩ na mbere gũkũrikania atĩ ndumu na roto maraiga ndũkũhara. We no wendire kũhara. Marakwĩra ũrabatara gwĩkora ũndũ mũhũthũ tu. We thimũ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa, wathiĩ kwa M-Pesa, ũthiĩ gwa Paybill wandĩke 915155 account rĩmwe ĩkĩra kameme wĩkĩra ciringi 99 warĩkia wĩkĩra ciringi 99 wĩkĩre okay. Ũngĩrabatara kuoya thimũ yaku thikũ M-Pesa, wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill wandĩke 915155 account rĩmwe ĩkĩra kameme wĩkĩre ciringi 99 warĩkia ũguo wĩkĩre okay. Mbeca ici tũnengerwo nĩgetha tũkũnengere we ũratwĩrorera. Koguo we ũrabatara kũhũthĩra mũtaratara ũcio wĩkĩre ũkĩgeragia mbeca ici nĩ ciaku. Ũthiĩ kwa M-Pesa, ũthiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill wandĩke 915155 account rĩmwe ĩkĩra kameme wĩkĩre ciringi 99 warĩkia wĩkĩra ciringi 99 wĩkĩre okay. Kwĩna mũndũ ngwa ciringi 300 na kwĩna ũngĩ ngwa ciringi 30 thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Waikara ũkĩgeragia mũnyaka waku nĩ tondũ mbeca ici nĩ gũkũnengera thutha wa kahinda gatarĩ kũnene mũno. Tũgacokia ngatho. Ũmũthĩ tũkwambĩrĩria na kĩũria ngwenda tũyũrie tũrĩ thutha na no ũkorwo rĩngĩ no twage anja no tũkorwo twĩna anja. No njĩtĩkĩria twambĩrĩrie na ndagĩtarĩ. Ndambĩrĩria nawe nĩ tondũ aya nĩ atungatĩri na no ũkorwo rĩngĩ wĩna anja nĩkĩ gĩtũmaga athuri mombane according to your thinking. Nĩ tondũ rĩu harĩa mwathi harĩa mwaheta ngurunga rĩ hĩndĩ ĩyo tondũ mwarangagia na athuri rĩ and be sincere nĩgetha tũhote kũhokwa ihiko citũ. We wĩciragia nĩkĩ kĩu athuri mathiaga gwetha anja ihiko? Kũringana na niĩ kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno na nĩ agenda koretwo nĩ wega na ti athuri othe na nĩ agenda koretwo ĩkuo mũno. No wĩra wa ma nĩ atĩ athuri matigire kũmbana tondũ mũgũri ũtigarĩte thaa ici no akũrangĩra mũciĩ. Ũrora uchumi harĩa tũkinyĩtie na maũndũ harĩa makinyĩte tiga nĩ andũ gũkoragwo na insecurity nyingĩ na misconception gwĩciragia ũrĩa gũtarĩ. Ti athuri aingĩ mombanaga, arĩa mombanaga no matũraga mombanaga, it's a small fraction. Nĩ athuri matagĩkinya 10% no mombanaga maita maingĩ makoneka ta athuri mariaganu. No ti ũhoro wa mati athuri nĩ ombani. Actually ona tũrona nĩ atĩ atumia nĩo marathiĩ mũno gũkĩra athuri. Na ũngĩrora tondũ niĩ ngoretwo ndĩkuo gwa kahinda karĩa Mwathani ahete na tũragia na atumia tũragia na athuri, nĩ ũkoraga percentage ya nene nĩ atumia arĩa ehokeku nĩ wanini. Atumia nĩo marima anja ihiko mũno nĩo anini arĩa ehokeku gũkĩra athuri arĩa aganu. Athuri aganu ũrĩa wĩkaga nĩ mũndũ mwaganu tu no ũtũraga acokagĩra
kwagana uwe ko ne athuri heigana rimwe ko ne athuri 10 mombanaga no mathia Githumo no mathia Eldoret maturaga mathiruka ku guothe takaini acio no athuri ara matute maganite no atumia ni ukoraga magwa magerio maingi muno aria tungikurigo ikaro twekire turona atiri atumia percentage yao ni 30% niyo marehokeka 70% ni kwathi uguo wihokeku wao gakinya handu kwa magerio-ini na nginya ni marathi handu ugakora insecurity nene kana threat nene he muthuri angĩigua he mutumia wake ni mutumia mwenzake atumia aingĩ nĩo maraiya atumia arĩa angĩ ndikana onete ũndũ ta ũcio wakora mutumia waku handu athi na njamba athio na mutumia ũngĩ by the way ona herega kwĩgĩcanjama nĩgetha aya tunyitane rĩ harĩa Thika rĩ mutumia agakorwo ena mutumia mũrata wake akwena mutumia mũrata wake rĩ muthuri akonaga aramũria nyina akwe na kuna kuguo na kina kiuguo no muthuri ndagithira ariganĩrwo nĩ cabi arakorire mutumia na mutumia ũyũ ũngĩ matindanagia nake mendethi eko batandĩka atĩa haya ũngĩrora tugaga atĩrĩrĩ muthuri rĩ gutire kindu kia gutire undu tuga ati good in bed ati muthuri ni mwega uriri muthuri mwega ni muthuri wa understandaga anatomy ya kiga kia mutumia na mundu ungetha kwa understand anatomy kana uria mutire wa wira kiga kia mutumia ni mutumia mwenzake uguo mutumia ni amenyaga riri muthuri wake mutumia mwenzangu akinyaga ha ni hakenagira muno ni angĩigua athithimo kwega ni angĩigua akinya climax na njira njega uguo nikio urakora atumia aingĩ mana ayo ne atumia enzao ona tuiretu turatuona ugu tunyitanite moko tukathi ugu tujenzi tunyitanite ugu turi twiri tuthia tuko turi akenu muno na tutingethia tutinge cheat na mundu rume ungi tuchitaga muno na airetu enzao to nio mahota ku understand na njira nene so athuri kuga ni mombanaga ri ni misconception kuringana nani ni aria mombanaga no mombana na ni thina wa meciria kumbana ti thina itundu wa kawaida ni kaundu keho thini wa meciria ati nini jagu no ukorwo ngithie nja na ona tondu mathiaga nja ukoragwo na mundu gutu athia kanja ku athia kamwe andu matura banywa to blue pill tondu gutire kindu angihota kwikira thina ni muingi muno thiku cina mandacio mathiete thi muno uguo rakora mundu rume auga atiri ena ile tweri ena girlfriend ithatu na ngari yake ihute to blue pill uguo aranywa dawa icio niki aranywa dawa icio tondu wa kiundu ni murwaru nginya meciria uguo athia kwi muiretu ucio tondu wa kindu gitagwo hypersexuality ni muthina wa meciria ukuri ukoragwo ati nginya gwiciria urakora uko wa miaka 70 akainta kaire kwa nini tete ni madashwari ona gutundu akaga nako ni thina kona ona athia rege akainta na guoko aikia kiara tondu madashu matiri ukira no tondu wa kiundu kiu ena kio kia meciria waganu ni kiwaganu ena kio kia meciria ri ni kiratuma kimukinyirie hau no athuri gutire mutumia uru wako monake akora no ucoka ruga na makena makiria uguo ndunguga ati urikitie gwaku mucii ati nikio urathi na kuuja uguo ni no njurugire ni thina wa meciria mabatara kuona atarani me wisdom na muhunjia nigetha mataro merwo ati mungetha kwikombora ati thina-ini waku wa meciria tondu muthuri maganja ni guthura mutumia wake ni maheni athuri matie ma connect sex na love muthuri kiriona na maitho ona angiona mugurukie njaga ona angiona murume mwenzake njaga bado madashiro mukiraga ukora kigane kia rugama na riu gati undu ngereciria ici uria angihota wika atia angihota kwirekeria arikia okakuria ngai nikindeka tondu gutire handu arokania na watumia aria mateaga athuri ao ati tondu muthuri waku ni athie nja wira wa mane ati muthuri ucio abatara mahoya gutire handu muthuri uyu akumenete no ukoraga athuri aria mathiaga nja iria aria tuona tario imaramari nio andu aria mendete atumia ona njira nene no tondu wako gwa magerio maita maingi tondu wakoragwo matiri na principles cia kuigana nikio rakora magethie nja no tugutire handu he connection ya sex na love he mundurume mundu yakoragwo connection na love ni mutumia ungiona mutumia athie nja ucio ni akunyararite ucio ni mutumia ndangithie ndagikoma na mundu atarenda mutumia ndagikoma na mundu oro uguo mutumia ni amba gwithuthuria mutumia ona ndagikuhe na muthenya mbere ni akwira ihiti umuthi ni kona sad ndai na gitubia kuma no ni nginya uhoro ucio atuke convinced ati ni horo ku happen so sex na kumaja he mundurume gutire na connection na gutire na love na ndukana umegwa kumushi mutumia na ndimwire mutumia hau ati no akora muthuru waku na mutumia ungi ati umegwa waku ati muthuru ni akunyara ni akuma muthuru ucio ni handu akinyire hakinya handu athuri matire hena kakire gatakoragwo ho madashu mangi ukira ri kana kiga kia mundurume kia rugama ri thakame yo kana nigetha kihure nigetha kikoge farm ni supply ya thakame thia mwena ucio uguo cio ngo citirugama na acieri hindi ya madashu mokirite guku gutikoragwo kindu mundurume ho ndeciragia na arume acio nio aingi guku ramona magithie makiriraga ukona mundu nginya ni arathie ondaramenya kuri arathie tondu hena kaundu eka
na ndakumenyete no ni arerira to ni arona hena kaundu eka gatagirire uguo mundu ucio arabatara gucokio na muci umwire mundu wakwa hai kaugire tu mana konda ke ngura hau no wagwithia timu ndu gubatara gwika uguo niki agure kwaririo agure kuhurwo haro ya ho kidogo umwonithie rendo na makionio horo cieka muthuri ni acokagira muno no muthuri ungi mukorwo mu confront umwire we jangiri mara no akehitha rucio acoke hau no ngihota tu gutumira uge waku umwire mundu wakwa hau wagwithia kauga timu gathaka kabongethire mundu wina wikarite ungemwira uguo reke ngwire gutire kundu agathie rucio uguo athuri marorwo muno athuri ti andoru athuri ti ciumbani uguo meragwo athuri ni guteretha materethaga hanini na muthuri aterethaga na agacoka na muci wake waikara wega. Good, thank you. Tugacokeria ngatho cia mwanya muno ni wariririe Jesse wega ni guteretha andu makwa materethete, don't take it serious, no guteretha na tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu agutana hamwe thini wa tabara ya kwibanga ni ritwambiriria no wega ngurikania ati ugithi na mbe na kuria tabara ya kwibanga ndukurira tabara ya kwibanga ucoke ume moko matheri ukwirora tugutugite eko ni gwitikira kuthira mutaratara uyu we thimu yaku thiku mpesa wathi ku mpesa thigwa paybill wathi gwa paybill wandike 919155 account rimikire kameme wekire ciringi 99 we hau na niguo ni cokete thike muhuko na ni kwenda ngicokereria thutha wa ndagika kana igire ngwe ciringi 30 na 300 urabatara kuya thimu yaku thiku mpesa wathi ku mpesa thigwa paybill wandike 919155 account rimikire kameme wekire ciringi 99 weka uguo wekire okay thutha wa kahinda gatari kunene ni ngucoke nigetha nguhe mbeca icio wahuthira mutatara ucio o ringi 919155 account rimikire kameme wekire ciringi 99 warikio uguo njoke nguhe mbeca thutha wa kahinda gatari kunene twitikiri twambe twikirirwo hanini tu nitugucokereria tuthi na mbere na kwibanga. Kameme TV. Are you ready? The Tharaka Nithi Uragit Cultural Festival is back from the 4th to the 7th of September 2024. Come enjoy our Tharaka cultural cuisines, dances, and get to learn more of the larger Ameru cultural heritage. What's more, Meru FM, in partnership with Lions Hospital, will be offering a free screening for all eyesight and diabetes problems for the entire 4 days. Powered by Tharaka Nithi County Government, Meru FM, Bond Free Foundation, KWS, Shalem Investments Limited, Chuka University, Tharaka University, and OUK. Ihinda ria kuoya ikinya wigire kanyamu wige stress thi nirio riri ndeto mwaki ire haha riu no ihotanire kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagika eno ni undu muhuthu muno uraigira mpesa ugekira paybill number 155571 account ugekira kameme nayo amount ni shilingi 50 guthie nginya ngiri imwe Tumuluto marakwira ndukamairirie niamu ino niyo njira huthu kwihotanira kuma 10,000 nginyagia 300,000 muthako uyu ni muhitukirie BCLB na nduthikirite guthako ni mundu wa thio maka 18. Benki ya NCBA imeimarisha huduma zake na kuwezesha Wakenya kujiendeleza katika sehemu mbalimbali. Jumatatu hii jiunge na kikosi cha Kameme FM, Gatonye wa Mbogwa na Muthee Kiengei asubuhi katika branch ya Githunguri. Kisha tuungane na kikosi cha Kwegangara, Gathaiya Dennis na Ngoni wa Thuita katika branch ya Limuru kuanzia saa 8. Itakuwa ni siku ya kujumuika na Kameme FM. Tujielimishe mengi kuhusu huduma mpya za NCBA Bank. NCBA Bank, utatumbuizwa na wanazangalewa na Mboro wa Wanja. NCBA Bank, go for it. From the heart of Africa, where dreams are born and passion is boundless, a new wave of talent rises. In La Liga, these extraordinary athletes are not just playing the game, they're transforming it. Nazraoui,
Dani Rodriguez, the man chasing. It's Lamine Yamal. What a magnificent goal that is! They shine on the world stage. Watch as they redefine football, inspire millions, and make history. La Liga, where dreams become reality. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wehotanira ginyagia maita ngiri 5 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri nirihitukie ni BCLB. Kambuni ya Africa Merchants Insurance Limited AMACO iria koretwo igiteithiriria a Kenya na insurance itiganite makinyitanira na Emo FM na magakorwo na road show mwaki ya gucokeria a Kenya othe ngatho mwena wa Rift Valley. Road show ino ikambiriria Tuesday tariki 27 mwena wa Mulot, tucoke tuthie Bomet, Kapkatet, Light 10, Goine Road na turekererie Kericho Town tariki 28 wa gatano muthenya wa kere. Road show ino tukauma Kapsabet tuthie Chepterit, Mosoriot, Kapseret, Chepterit turekererie Eldoret Town. Nigoko cemania na atangathi a Emo FM na umenye maige megie AMACO Insurance. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithui thiini wa tabara ya kwibanga. Tukwiraga ni wega muno tondu twanite hamwe na ithui. Nitucokagia ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku ri uthia na mbere ukorwo gituonia. Nitucokagia ngatho tondu wa wendo waku. Wirathi na mbere ukorwo gitumenyithia ni uraturira tugakwira ni wega muno ni tondu wa gwitikira guthi na mbere ukorwo gitunyitirira na njira njega. Nitukenaga muno hingo ciothe. Na ithui tugakorwo githi na mbere na kwibanga no tugubanga kimuhukoro nawe. Na njugire hena mundu gucokereria he ciringi 30 na ngende mwe ciringi 300. Mundu abetikirie kuya thimu yake athi kwa mpesa athi gwa paybill andika 919155 account rim ekira kameme ekira ciringi 99 ari kira ciringi 99 ekira okay. O rĩngĩ ũcio nĩwe tũretha kahai thutha mũtuko tũgetha mũhotani ũrĩa gwĩtĩkĩra kuoya thimũ yake athi kwa mpesa athi gwa paybill na athi gwa paybill andike 919155 account rim ekire kameme ekire ciringi 99 na arĩkio kira ciringi 99 ekire okay na tarĩ nganja maũndũ mothe nĩ megũthi na mbere gũkorwo makĩgacĩra tugacokia ngatho. Tugithi na mbere no tugukuonia mekira iko tariu bengi ya NCBA ni marathi na mbere gũkorwo makiheana solutions cia mwanya kuri andu othe a biacara gũkũ bũrũri-inĩ nigetha mahote gũkorwo makihonokia mbeca ciao. O rĩngĩ bengi ya NCBA ni ateithirie andu othe a Kenya othe na ahũri biacara othe nigetha mahote gũkorwo makihonokia mbeca ciao hĩndĩ ĩrĩa marakorwo makiruta biacara ciao. Marakũmenyithia atĩrĩrĩ ni marakuhe ngombo iria cigũgũteithĩrĩria gũkorwo kiruta wĩra. Angĩkorwo rĩngĩ no wende kũgũra karagita, no wende kũhingũra biacara, angĩkorwo no wende ona gũkorwo ũkĩhingũra thibitarĩ, no wende kũhingũra institution oro yothe, ona kana wĩ mũrĩmi nĩ ndĩrabatara gũteceka nĩ tondũ wathi gwa NCBA Bank. Already maũndũ maku nĩ marĩkĩtie kũrwo na njĩra njega. Ndeto njega nĩ atĩrĩrĩ, atĩrĩ bengi ya NCBA nĩ mena waiver ya mbeca cia mweri cia maintenance. Ĩno nĩ njĩra njerũ ĩretwo no monthly fee banking. O nĩ kuga atĩrĩrĩ ati ni guthi na mbere guteithiria kuhonokia mbeca ciaku makiria wathie na mbere kuigithia na bengi ya NCBA. Twakumenyithia atĩrĩrĩ ati ni hinda rĩaku rĩa kuhonokia mĩeke yaku, ni hinda rĩaku rĩa gũkũra kĩwonjoria, ni hinda rĩaku rĩa gũcenjia mũtũrĩre waku wetĩkĩra kũingĩra kwa NCBA Bank nigetha magũteithĩria gũkorwo ũgĩkũra kuma kũndũ ngũrani. Twakumenyithia atĩrĩrĩ atĩ rĩu bengi ya NCBA Bank mena rũhonge rwerũ kũndũ gwĩtagwo Gĩthũngũri Town hakuhĩ na K-Unity kũrĩa mwena wa Limuru Town, Mobi House hakuhĩ na Farmers Choice. O rĩngĩ rĩu andũ a kũrĩa gwĩtagwo Gĩthũngũri mena honge igĩrĩ njerũ kũrĩa Gĩthũngũri Town hakuhĩ na K-Unity na kũrĩa Limuru Town mena rũhonge rwerũ Mobi House hakuhĩ na Farmers Choice. Twakumenyithia atĩ rĩu rĩu no ũthi na mbere kĩonjoria wĩ taũni ya Gĩthũngũri na Limuru na kũrĩa kũngĩ guothe tondũ NCBA nĩ ĩrĩkĩtie gũka gwaku nigetha ĩkũhe ngombo nigetha ĩgũteithĩrĩrie ũkũre thĩinĩ wa kĩwonjoria na ũhote gũthiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩkũra. Nĩ wega gũkorwo ũkĩmahũrĩra thimũ angĩkorwo nĩ ũkwenda gũkorwo ũkĩmoria kĩũria 0711 056 444. O rĩngĩ namba ciao nĩ 0711 056 444 kana no mandĩkĩre email ncba na nĩ small letters ncbagroup.com kana ucerere rurenda rwa ncbagroup.com. Itikira gũteng'ena ihenya kwa NCBA nigetha maũndũ maku makorwo me sorted, ũkũre kĩwonjoria, maũndũ maku mothe matuĩke ma gũcenjia.
tugacokeria thiini wa tabarĩra Chamo ũngĩnjĩtĩkĩria nĩ ihinda ritũ rĩa tũheane mbeca nigetha ngoro ngĩheane mbeca no kamĩra ngwena mbeca nĩ ngwenda gũtambũra andũ maigana na maratwĩra Njeri wa Gathuri wĩkora bũrũri wa Dubai nĩ ũrakorwo ũgĩtũrĩra mũno. Anita G nĩ ndakwona mĩtambo-inĩ mũno, thank you so much nĩ ũkorwo ũgĩtwĩrorera. Teacher Oscar nĩ ratwĩra mena mũtumia waku kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri na tũgacokia ngatho. Nikondani ũyũ etagwo Evans Macharia kũrĩa mwena wa Matathia, thank you so much. Sifa witũ Kamau wa Mamu nĩ aratwĩrorera kũrĩa mwena wa escarpment kũrĩa mwena wa Kabunge na mũrikane no tũrathi na mbere tũkĩharĩria kũhingũra nyũmba nĩ inyuĩ nĩ Joe nĩ mũrikane ũhoro ũcio na mwĩrire ha mĩtambo-inĩ kũrĩa Kĩmende mwetereirwo mũno na Sifa aranjĩra ndĩ mũrikane amwetereire kũu ũguo arĩithia Jesse mweri 3 September nĩ wiki nĩ thikũ 11 cigũka kũrĩa mũciĩ mwena wa Kabunge no ũcio nĩ watho wa Sifu kana mũnyitwo Jetekeria kuheana mbeca baribari oro riu ciringi njambire na kuheana ciringi 30,000 kwa mundu jetekerie kuya thimu yake athi kwa mpesa athi gwa pay bill andika 919155 account rimwekira kamemekira ciringi 29 ndarike gwikira uguo ekira okay riu Chamo tunengerie mohotani witu tumunengere mbeca ciake ikare nacio nigetha uhoro ucio korwo wi mwega. Evans Mwangi Disho. Evans, hello, we mwega? Ni Evans. Leu we mwana uri kwa bũrũri witũ wa Kenya? Ndĩ Mwea. Leu ndagwĩta na ihenya ĩ. To nĩ ũkũingĩrĩte thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩtagwo Dumu na Roto. Nĩ harĩ happy birthday 9155. Na nderwo rĩu we nĩwe mũhotani witũ wa mbere wa ciringi 30,000. Nĩndacio no rĩu ndeka nini. Rĩu icio rĩu we nĩwe mũhotani witũ wa mbere na tũkwĩra congratulations. No thina na mbere na gũikara no thina na mbere na kwĩbanga gũkũ gwa Kameme. Thank you na Kameme tũre. Asante sana, thank you so much. Evans Mwangi Ndisho nĩ mũhotani witũ wa mbere wa ciringi na ingĩ ciringi 30,000. Ona we no ũtuĩke mũhotani thutha wa kahinda gatarĩ kũnene iko nĩ ũgwĩtĩkĩra kũhũthĩra mũtaratara oro ũcio na ngwĩraga angĩkorwo we wambe ũkorwo nĩ wĩtĩkĩtie mbeca icio nĩ ciama angĩkorwo ndwĩtĩkĩtie tigana nacio we you are not eligible to this one. We wĩtĩkĩre kuoya thimũ yaku thi kwa mpesa wathi kwa mpesa wathi gwa paybill wathi gwa paybill wandĩke 919155 account rimwĩkĩre Kameme wĩkĩre ciringi 29 ũhũthĩre mũtaratara ũcio no cokie ngatho. Aikona tũrako tũkĩra Facebook live, share the video na tũkinya andũ ingĩ mũno tũrakũngio tũtakana warĩkia gwĩka ũguo ngagũtambũra ha mĩtambo-inĩ tondũ ngwenda gũtambũra mũndũ tagwo Ng'ang'a wa Njirũ kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri town kũu kwĩna NCBA njerũ, thank you. Zakari Zak, thank you. Kariuki, thank you nĩũkorwo gũtũrorera. Pastor Teresa Thuo, thank you. Na rothe maratwĩrĩra tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Aikona natũra nyandĩkĩra haha na nĩngũgũtambũra ha mĩtambo-inĩ na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa ũrĩa twanĩte hamwe na ithuĩ. Pastor Ben Wame gatĩtũ kĩambĩrĩria nĩ atĩrĩrĩ ũhoro wakwa wa kwĩhokeka thĩinĩ wa kĩhiko umanaga naku tondũ nĩngũrĩtie kĩũria kĩu maybe you have a different opinion kuma kwĩ ndagĩtarĩ athuri moimaga nja ya kĩhiko nĩkĩrĩ no igua vice versa ona atumia nĩ maroima nja ya kĩhiko na kũringana na ũthuthuria wa ndagĩtarĩ Ngĩcũa Mandacũ atumia arĩa maroima nja ya kĩhiko nĩ 70% no athuri arĩa maroima nja ya kĩhiko nĩ 30%. Nĩ ũgwĩtĩkania na ũhoro ũcio kana ndũgwĩtĩkania na ũhoro ũcio? Gwĩkaga atĩrĩrĩ, wa mbere umenye ndagĩtarĩ nĩ akoragwo nĩ andũ marenda kũmenya kĩrĩa rĩngĩ hihi mũndũ angĩka nĩgetha mũtumia wa nĩgetha mũthuri wa mũndũ aigue nĩ aiganĩire harĩa ho. Nake ndagĩtarĩ nĩ akoragwo ena ũigĩrĩrĩki wa gwĩka ũthuthuria thĩinĩ wa rĩrĩa arathondeka andũ. No thĩinĩ wa society nĩ tũthiaga tũgakorerera atĩ rĩngĩ hihi mũndũ ũcio ũrathi kwĩra ndagĩtarĩ ũhoro ũcio wa kuga atĩ mũthuri wakwa nĩ oimaga nja, rĩngĩ we nĩwe umaga nja nake mũtumia rĩngĩ agakorwo nake nĩwe umaga nja, mũthuri nĩwe umaga nja ti mũthuri, na to gũiga maũndũ macio mothe mekuo anyway they are there. Na nĩ ũhoro wa kũmakania mũno tondũ in fact rĩrĩa niĩ ngũrora ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga ũhoro wa mũthuri ũgakorwo Ngai nĩ aririe ũhoro ũcio mũno, na mũtumia hĩndĩ ĩrĩa aragĩrio ũhoro wake ũhoro wa arũme gũkorwo makiuma nja, ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũherethu rĩonanagia atĩ mũndũ ũrĩa mũrakarĩre nĩ Jehova nĩwe ũrekagĩrĩrio kũrĩa ahiki acio. Rĩu wambe ũnyite hau othe ũkorwo wĩ mũrakarĩre Ngai akũnengereria andũ acio tondũ wacoka thĩinĩ wa thimo ĩroiga atĩ thimarĩ mũka wa maraya nĩ mwatũka
na nĩ irima ikunderie rĩa kũninana. Rĩrakunderio nĩkĩ? Tutare twenda microphone. Irima rĩu Bũrũri ũkirĩte ki. Irima rĩu rĩerwo nĩ ikunderie. Wa mbere rĩerwo nĩ mũtaro mũriku mũno. No nĩ irima ikunderie rĩa kũninana. Na rĩa kundera nĩkĩ? Wĩra nĩwe wĩranja. Bũrũri ũkirĩte ki. Nyitithanie bũrũri. Itigaria. Rĩa kundera. Tondũ rĩu ona ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga rĩtwo kĩmatia ndũgũ. Yagĩrĩirwo gwĩtwo kĩmatia nduma tondũ nĩ nduma nĩ ĩkoragwo kwĩkirĩte ki. Na hĩndĩ ĩrĩa megũthiĩ hau irima-inĩ rĩu ikunderie mathiaga nĩgetha maninwo nĩ marakara ma Ngai. Ũguo mũndũ wothe mũndũ rũme wĩna mũtumia wake ũmũtigaga agĩthiĩ na kũu nja tondũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Malakiuga ndũkanariganĩrwo nĩ mũtumia waku wa wanake-inĩ. Ũguo mũtumia ũrĩa warĩ nake kana ũrĩa mwambanĩrĩirie nake nĩ ũbatiĩ kũmũvario mũno tondũ nĩwe wa wanake-inĩ waku. Na rĩu ndũngĩgĩtuanga mwana ũrĩa ũngĩ ũmũtuange na kũmũgariũraga ta ikonia rĩa mboco. Ucoke mwambe ucoke rĩu ningĩ ucoke ũmũgariũre ũrĩa wothe ũkwenda ũkĩmũigaga ũrĩa ũkwenda. Ucoke ũtuĩke atĩ nĩ ũgũcoka ũmũtige. Nĩ ũgwati mũnene mũno. Na njoke njuge atĩ na watumie nĩ marabatara kwĩmenyerera mũno tondũ kiugo ndagĩtarĩ agweta na kiugo kĩu nĩ ngananagia mũno. Hĩndĩ ĩrĩa ũkwĩra mũthuri waku atĩ oima kũrĩ maraya kana oima atĩ kana coka na kwĩ maraya macio rĩu nĩ kũmũingata wa mũingata nĩ wamũneana tondũ maĩ ma kũiya me mũrĩo na maĩ macio ma kũiya nĩ gĩthima kĩrĩa athiĩte kũnyua maĩ-inĩ marĩa matarĩ mega. Rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩ bata mũno nĩ kũmũcokereria na ciugo icio ndagĩtarĩ ahũthĩra nĩ ciugo ingĩhũthĩrwo nĩ mũndũ wĩna ũgĩ mũingĩ mũno na wĩna ũngai mũingĩ mũno. Na niĩ nĩ ngũheana ũhoro njũĩ wa mũtumia warĩho wa kanitha twathomaga. Mũtumia ũcio nĩ atũrĩte mwĩhokeku mũno na magĩka na arĩ mũirĩtu na magĩka ũhiki. Na marĩkia gwĩka ũhiki kanitha-inĩ mũthuri ũcio rĩrĩa maikarire mũtumia ũcio nĩ erirwo mũthuri waku he kũndũ onagwo. Akiuga nĩ athiĩ tu no rĩrĩa ngamũnyita rĩ nĩguo cira ũgatuithanio. Na mũtumia ũcio nĩ gũkũhitha ngũhenie nĩ akirĩrĩirie mũno. Na atumia nĩ akirĩrĩria mũno na okorwo kũrĩ andũ mangĩka ũthuthuria wa kinyi nĩ atumia. Ũngĩkorwo na arũme arĩa othe manakorwo mena waganu wa ũici matinyitagwo nĩ arũme directly hatarĩ na mũtumia. Tondũ agĩthiĩ karima-inĩ karĩa gakunderie na rĩrĩa na mwatũka-inĩ ũrĩa mũriku hau nĩho imbũragĩra maũndũ mothe. Nĩ irima rĩa kũninana. Irima rĩu na rĩa kundera nĩ rĩa kũninana. Tondũ rĩrĩa arĩtua kũingĩra harĩa irima-inĩ rĩkunderia nĩ arĩambĩrĩria kũng'irang'ira agakĩga akaheana ũhoro ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Samson ekire arĩkia kũingĩra irima-inĩ rĩu rĩkunderie. Samson oige hinya wa ngwa akĩrĩkia ũkoragwo njuĩrĩ-inĩ. Na mũndũrũme wothe wananyitwo ehĩtie kana aganĩte thĩinĩ wa thĩ ndanyitagwo nĩ arũme directly. Ndũkanahenio nĩ mũndũ anyitagwo kũgerera kũrĩ mũhiki. Rĩu mũtumia ũrĩa ũndũ ũrĩa ekire nĩ ekire ũthuthuria wake nĩ atuĩririe athiĩ nĩ akorire kũrĩa mũthuri ũcio akoragwo na tondũ mũthuri nĩ amenyerete gũthiĩ ona iratũ ciarĩ nja. Mũtumia akĩingĩra akĩringaringa na akĩingĩra aingĩra mũndũ ũrĩa wamũtũngire aikarĩte thĩ ũguo nĩ mũthuri wake hotorete tauro. Akĩmwĩra nĩ wega na nĩ ndakena nĩ kũmenya kũrĩa ũkaga. Akĩra mũtumia ũcio nĩ ndacokia ngatho nĩ kuona nĩwe tũteithanagia nawe mũrigo ũyũ. Oima hau athire kanitha-inĩ mũthenya wa Sunday wakinya athire akĩra mũhunjia nĩ ngwenda tũgacemania na kĩama gĩa kanitha. Akĩũria kĩama gĩa kanitha atĩrĩrĩ nĩ rĩhia rĩrĩkũ kana nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩtũma mũthuri na mũtumia wake matigane. Akĩrwo no rĩo tharia. Akĩrwo ũguo ingĩtharia niĩ no tũtigane na mũthuri. Akĩrwo no hau hatirĩ gũcoka na thutha. Na magĩgĩtua cira maikarĩte thĩ mũno. Mũtumia agĩkĩmera atĩrĩrĩ rĩu niĩ na niĩ kũringana na niĩ mũthuri ũyũ wakwa nĩ ndĩmũkorete na ti kwĩrwo nĩ mũndũ niĩ ngamũkora ekwene ehotorete tauro na no wega oige kana nĩguo kana tiguo.
tondu ni wega tukiarie athuri ya maigiro makiwa riu muthuri ni arekagirwo tondu ni o uria waigua ndagitari ngecwa amatetera oiga atiriri kuigirirwo tondu arumeri mundurume kiria uria ombitwo kiria ona na maitho kiu nikio kimuragaga hakiri na toria waigua ndagitari oiga ciugo icio ni ciama ciongo igire itingirũgamana kiongo giki kiri kurugama giki gigatagati-ini ka maguru tondu ni ngai ingi ya muthemba muna ya guku thi ino ya weru-ini na ni weru muru muno tondu yothe arume othe ni mameina magirira ndukanahenio ni mundu arume othe aria mena atumia othe ni mameina magirira riu kameramani witu araigua ndeto icio akamaka na no ari meina mirira onake umuthi riria rigia na mundu akameina mirira muno utika mundu ndekera ba guturia maru gutiri undu ungi ginya apostle ginya Joe wisdom haha kawata wasio bwedo liko mundu ni aria hake arigereria gwire mutumia uria ni ahandire riu tegukirirwo no akiuga nie kuringana nani aiko muthuri wakwa no hande ona nie ndingeikara nake na nima ni athire na nikio kiugo kia gikiro gia mutumia ucio waku wana kaini ri ndukae gwika atia kumutige kana umunyarare na ngai ni athuire ndigano but on the other hand nie ndi pastor Ben wa migata ndi undu njugaga mundu ndegukwirira gikuo ngwira uikare ku gutire mundu wana tuika shabiki ni gukwira kihiko-ini kiugo kia gikiuga thiini ibuku ria Korintho gutire mundu wombirwo ature ngombo ya uria ungi na nikio nake Paulo roka akoiga akera athuri na atumia ti wega kuimana na riu thina uria ukoragwo ho hari athuri gutire kindu matahoyaga aingira nyumba he mai ma kunyua magwitha he mai ma gwithamba he kiratu he nguo indo ciothe ni kuhoya neciragia ahikania ndakahoyaga ona haria no kuhoyaga ndirenda uhe ki tondu maundu macio mombitwo mari ma ungai na ni undu utangihota kugarura o tiga witikirire tugu ni gukwagirire ndagitari nginya mundu mhonoku ni athiaho of course yes kaciana ciumaga kwa ngai ni ndamurano-ini ni andu magatamurana kahembe kao kigakania taitina ria thenge nginya muthika wega hau no bendera ciothe iharurukagira na ciarikia kuharuruka andu othe magaikara uria mombirwo ni ngai na mundurume ari kuona mundu wanja atari nguo hakiri cia mundurume iturutaga wira wega ni itherukaga na nikio mburi etagwo mburi ni tondu wa rua yarikia kurutwo rua ni nyama atumia mathia macuhetie nyondo guku uguo cionaga cire iguru uguo ithambitio na ikahakwo maguta magicinagia u acio ni meneanire tene riu koraga mundu ucio atire handu atangiamburirwo o haria angicemanio nake ni arundwo naguo nyota wa mundurume arikia kurikia akomana mundu wanja aigue wega arikie anoke mahindi na mwiri na hakiri na njuire imwe irugame mundurume ucio acokaga ageciria ni kinyuma nakio nakerira muno nikio kuraga mundurume oimite kundu kuraihu kari hathogora munene muno no riria ririkio horo ucio aririkana mutumia wake ngoro yake kaigua thina muno no riu kuhenania guku ri kwihokeka andu maraga kwihokeka ndikikiko ni ho ndiroka riu kuhenania guku ri kuroka tondu kwina mundu uraigua tataiganire na thiini wa ngoro ya mundu kana wa muturiro wa mundu ni gukoragwo na vacuum ndakoragwo aiganire maundu-ini mothe tariu thaa ici wagura ngari iri ugurite wona ngari ingi ciina arume barabara-ini wiriragirie gucenjia ngari ucenjie ugie na ngari teyo wona kamucii kega waka ukeririria riu ningi wona kangi ukeririria gwaka ta kau tondu ngoro-ini ya mundu ni gukoragwo na kubatara kuondu ungi wona muthuri wina gathuti ta gaka ukaiguo nawe no ukende tondu ngoro ya mundu ni ikoragwo iririirie no riu meririria maya ni marabatara magie na breki na ni marabatara magie na githimi tondu andu othe matingituika aku maheni nimo matumaga mundu akoima nja tondu wa mbere uhenagio from the central point hakiri-ini ciaku igakuhenia atiriri ndathie haria uria hota gukorwo mwega arokorwo na itura rinene na guku thutha rirathie rikihana gatari rahura thi pa
egwiciria nikuo kwega agikinya kuria agakora ringi githima kiu ni kiunjuge ona agakora ria gwiciragia tiguo kuri agakora ringi ni kwarie na agakora ringi kungi ti kwega abonyitirire hau haya nitugucokeria harwe Pastor Ben abonyitirire hau nigetha ndenda kuigua opinion ya Joe atiriri niki kingituma Joe muthuri wina ciana ciake arerete ciana ciake na makahikania na mutumia no ukona muthuri ucio ni aheni ni mutumia ungi ona ciana 5 agatigwo wina ciana 2 agathie kurera ciana iria itari ciake and it is happening in most families. Reke njuge ndagĩtarĩ na wa mĩgate nĩ maria wega mũno na mararia maũndũ marĩa mekuo na njuge mũndũrũme ũhoro wa mũndũrũme kũhenania kana gũthinja wa kĩhiko ni no njuge nĩ itumi ta 4. Number 1, kũrĩ arũme makoragwo mariega mũno ona makĩhikania na atumia ao magakorwo nĩ andũ ega mũno nĩ andũ ona metigĩrĩte Ngai nĩ andũ a kanitha nĩ andũ ona matarĩ maũndũ macio no mũndũrũme ũcio anyitana na bad company icera rĩũru mũndũrũme ũcio akanjia gũceragĩrwo gwake akanyitana na andũ angĩ marathiĩ ikundi-inĩ citarĩ na mĩtugo yagĩrĩire ta rĩu rĩ harĩa athuri rĩngĩ mathiaga gũcamania handũ na ti hau ndagĩtarĩ mauma na ti agurunga no ti agurunga ti agurunga harĩa athuri mathiaga gũcamania handũ na mũndũ agoka na kairĩtu na ti mũka we ona ũngĩkorwo wĩ mũthingu atĩa ona ũngĩkorwo wĩ mũthingu atĩa ona ta rĩu ona mĩcamanio ĩno ĩthiagwo ta rĩu ta rũracio kũhingũra nyũmba gũthiĩ gũcerera aciari road trip andũ aingĩ matikuaga atumia rĩu ũgakĩona atĩrĩrĩ tondũ rĩngĩ mũtumia nĩ mũnogu rĩngĩ mũtumia na ciana ta 4 kana 3 ũkona rĩu rĩ rĩu no kona arata aku othe rĩ maroka na tũirĩtu tũrekĩra ihwa ngari ndĩngĩthiĩ katarĩ na ihwa thank you ihwa haha rĩu ũkona atĩ mũthuri ũcio na ararĩ mwega rĩ nĩ aroneka ta eno buthi wa muthemba gũke wiki ati agĩtuaga we nĩwe mũthingu mũno rĩu ũkona nĩ anjia kũ insight ona tiwe wethaga awaya nĩo maugaga atĩrĩrĩ thiĩ na ũke na ũngĩ ũmwe kana ũke na angĩ erĩ rĩu we akĩoya wake rĩ kare tugaga tu kara ke hau rĩ ndũĩ ũyũ akĩoya ũrĩa ndakĩrĩ na mũndũ mũgakĩanjia gũkĩaria hau nĩho athuri aingĩ mekoraga ugakorwo no rari mundu mwega company ĩrĩa wanyitana nayo nĩ yakũgũithia mageri-inĩ na njĩra athuri atĩ tondũ nĩ maratwĩra ũtukũ wa ũmũthĩ ukemenya angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku wĩmenyerere mũno kĩndũ twĩtaga the power of a strange woman. Strange woman nĩ mũtumia ũtarĩ waku tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũkahingũra mũrango ũcio na wanjie entertain mũndũ ũcio ũtarĩ mũtumia waku mũtũrĩre-inĩ waku mũndũ atindage agĩkwĩra hau good night, what are you doing, what have you taken lunch, ati anga nĩ ũrĩire, take care, those nonsense. Let me tell you, tareke ngwĩre shaitani ti kĩhĩ na shaitani ti kahĩ nĩ oĩ njĩra ĩrĩa ageraga ũkona mũndũ ũcio nĩ overly concerned about your life, very ni concerned nginya ukirore mutumia waku atinda muthenya mugima ona ũngĩũka thaa thita ona ndangĩkũria ũkinyĩte ha hacoke he mũndũ ũngĩ o thutha wa mathaa merĩ nĩ arakũria what are you doing, I am missing you, umekula umekula unakula nini no anyita kwa ni mukona nani rĩu concern yo mũndũrũme kiu nĩkĩo kĩhehenjaga mũndũrũme are you safe take care, drive safely hato statement to andĩkagĩrwo hena statement ndengere counselor you are right nĩ nyonaga andũ na nĩ menyaga nĩ ngeragia gwetha atĩrĩ kĩũndũ gĩkĩ kĩaumire ha ũkona atĩrĩ hena ũdaimono mũingĩ mũno ũroka ũhana Ngai shaitani yokaga hana mũraika wa thayũ wotheri na nĩ nduma theri ũguo ũrĩa wa mĩgate arauga koguo maũndũ macio nĩ mokaga mũndũ wa gatawa rĩu rĩ nĩ agĩteithĩkĩte rĩu rĩ ũkona hena ũhoro wa company na entertain mũtumia strange woman. Number 3, kĩndũ kĩngĩ kĩratũma athuri mathiĩ nja wa ihiko ciao ngĩũka he kĩũria gĩaku nĩ gũkorwo atĩ mũthuri ũyũ
thiini wa muciĩ wake maundu ni mahingicanire oria gukwiritwo mutumia ucio ringi mutumia wake agakorwo ni aramuima raithi ciake cia kihiko na tukiuga uhoro wa kuheana na kuimana ri ni wega kuga ati sex tia kuheaga naguo o ti mugiage na hindi ciothe nginya hindi amumenanire tondu kuri andu mihiko-ini na muthuri arakomania na mutumia wake marakaranitie ugakorwo ni kuinja urainja mundu ucio tondu ndari ready ugakorwo you are basically a legal rapist. Okay. You are raping your wife, but it's legal because she's married to you. Ni mutumia waku wina right ya gukoma nake no tondu akomania nake ata consentite igakorwo ni rape. Kwina atumia ingi muno maragerera rape ni tondu wa maundu maria ringi muthuri ona matiraiguana muthuri ni anjirie guthie nja mutumia nake akauga ndekureherwo murimu muthuri okotu kuringi ona muriu akamuforce gukoma nake. Koguo ri uhoro ucio wa kuimana na kwaga kuiguithania thiini wa muciiri bara cia micii ciokari ni ciraingata athuri micii-ini yao na haria muthuri athie ndagitari ona mundu ramu comfort hau neho ahoreraga no undu uria wa kumakania ni ati kuhorera kuu ahoreraga gutikoragwo kwi long lasting tondu ona guku nakuo no gukarehe thina. Solution ikoragwo uthondeke gwaku. Running away from a problem is not solving it but postponing it. Waora gwaku ona kuria kungi uguthi ukwendwo wiki 3 mieri 2 gucoke gwaku uria kwari uguturo na nikio ndagitari ugire atiriri athuri aria mombanaga no mombanaga tondu ekuma gwake ni aremwo ni gusolve maundu athi kungi na kuaremwo kwauma maundu tondu tikundu gwethe gwituraga honeymoon ningi aturi aceraga nikio onaga muthuri angihikia mutumia wa mbere ahikagia wa keri wa gatatu kuma hau agatuika free agatuika kimaramari. So undu ungi utumaga andu mathie nja wa kihiko ngugi witu na ni wega athuri mathikiriria haha tondu athuri ni baratuika rimwe ignorant this issue. Kuri atumia marehitira athuri na atumia hindira mwathie kwaria ciama-ini iria mucamanagia na ikundi iria mucamanagia cia atumia ugathi kugana muthuri waku uri mwega hari atumia angi me hau maraguthikiriria ugagete muthuri waku athia atutandatu no ngi nake guku ni aremereirwo kirai gitioyaga no gathia atutandatu uria ndagitari atwiraga mutumia ucio anjagia kwiririria muthuri waku onake no wende guthio tu onake ni ekwenda mugunda wake urimwo kihinyio ugacoka kona riu mundu uyu gutire extent atangithie andu angi mahenanite ma experience ta kiundu giki ngugiri akiri makihenanitie na arata mutumia ukona mutumia murataguo no thia na muthuri guo without knowing na we no wahingurire murango riu ukakora atiriri mutumia ugutire kindu kuri airitu marahuthira ndawa kuririmia athuri ene. Don't be ignorant. No gakora the first day mutumia ucio mwacamania nake ukanjia kuigwa agia na kiwendo kingi urogi ni real reke njire athuri uguo urogi ni real, it's a reality. He mutumia uguka akune kindu kana akugeithie uigue ne waririma ungika mistake ya gukomania nake uguturo mumite thutha na ndiramenya how powerful kiundu kiu kiri tondu ngiaga gukorwo wi mundu in a strong spiritual standing ukoraga riu gwaku no aremwo ni wira no gwake wathie ni uraruta uthia nginya gugakia urabura ta itinga ria nyororo gwaku athie gutiri undu tondu wi muhinge mundu ucio akuhingithiti andu marahuthira demonic powers black magic agathi agakuhingithia gwaku gutiri undu uhotaga ona wakinya mucii ndura desire mutumia waku no athi gwake urarima gugakia riu ugathamira ku muthuri uyu solution ti kumutiga toguo ndagitari augire solution ni kugeria uria ungimuteithia tondu nao aingi matietikagira kuga what the problem is. Mundu akiraga uga kauga hey away matches ati ngoragwo ndi sawa muno no home ground ati ndihotaga undu riu akirigwo atiriri what is the problem with this man. Koguo atumia mutikaere mwe gukua athuri na njira njuru kuri athuri angi marabatara guteithurwo kuria manyititwo na some of those are demonic powers na you cannot solve a spiritual problem naturally.
Spiritual problems cisolvagwo spiritually. Nĩ mũnyitane na andũ arĩa magũkuhĩrĩirie kĩũngano-inĩ andũ maramenya ũrĩa mareka. Mũteithũre mũthuri waku cioho-inĩ cia ngoma. Moko-inĩ ma Ngai. Rĩu harĩ mũthuri ũyũ ũtigire family yake tũkĩrĩkia rĩ. Ũyũ ũtigire ciana ciake. Athiĩ kũrera ciana atoĩ nĩ ciao. Amwe ti kwenda kwao. Amwe makoragwo magĩthiĩ ũrĩa tugaga gũthiĩ gwetha thayũ. Na mũndũrũme ũretha thayũ, reke njuge ũguo, nĩ atigaga nyũmba njake agathiga singo. Njetekire Joey Zom tugucoka nawe hau niho tukwambĩrĩria tugicokereria nĩ tũte gũthiĩ na mbere ko tukĩnjĩra ndereti ĩno. Tũrathiĩ na mbere ko tukĩria ũhoro wĩgiĩ kwĩhokeka kĩhiko-inĩ na tũrathiĩ na mbere tũngĩhota atĩa kwĩhokeka thĩinĩ wa hiko-inĩ citũ. Na ndagĩtarĩ nĩ igire nĩ gũtwĩra kĩndũ kĩmwe gĩtũmaga rĩngĩ ona andũ mage gũkorwo mena satisfaction nĩ gũkorwo atĩ nĩrehota ku understand the anatomy ya sex. Nĩ njũĩ nĩ ũka gũtũtarĩria ũhoro ũcio nĩgetha tũthiĩ na mbere ko tukĩarĩria na tũkorwo tukĩarĩria na njĩra njega. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe nĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga. No tũgĩthiĩ na kwĩbanga kwĩna mũndũ gũka kũhe mbeca oro rĩu thutha wa kahinda gatarĩ kũnene ciringi 300,000 mũndũ wĩtĩkĩrie kuoya thimũ yake oya thimũ yake athi kwa M-Pesa athi gwa paybill andika 918155 account rimekira kameme ekira ciringi 99 we hau na rĩu nĩ wabatara tu pesa tuko boost na njĩra makana rĩngĩ ũrabatara kuoya thimũ yaku oya thimũ yaku athi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa athi gwa paybill wandike 918155 account rimekira kameme ekira ciringi 99. Rĩu nĩ ũrĩa nĩrakora ya mũthia nĩ ũkũnjĩtĩkĩria twambe twĩkĩrĩra hanini tu nĩ tũgũcokereria tũke tũthiĩ na mbere na kwĩbanga. Kameme TV. Benki ya NCBA imeimarisha huduma zake na kuwezesha Wakenya kujiendeleza katika sehemu mbalimbali. Jumatatu hii, jiunge na kikosi cha Kameme FM, Gatonye wa Mbogwa na Muthee Kiengei asubuhi katika branch ya Githunguri. Kisha tuungane na kikosi cha Kwegangara, Gathaiya Dennis na Ngoni wa Thuita katika branch ya Limuru kuanzia saa 8. Itakuwa ni siku ya kujumuika na Kameme FM. Tujielimishe mengi kuhusu huduma mpya za NCBA Bank. NCBA Bank, utatumbuizwa na wanazangalewa na Mboro wa Wanja. NCBA Bank, go for it. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩra nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wehotanĩra nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari mekene ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# uthake o rĩu. Mũndũ utakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Are you ready? The Tharaka Nithi Uragit Cultural Festival is back from the 4th to the 7th of September 2024. Come enjoy our Tharaka cultural cuisines, dances, and get to learn more of the larger Ameru cultural heritage. What's more, Meru FM, in partnership with Lions Hospital, will be offering a free screening for all eyesight and diabetes problems for the entire 4 days. Powered by Tharaka Nithi County Government, Meru FM, Born Free Foundation, KWS, Shalem Investments Limited, Chuka University, Tharaka University, and OUK. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twarĩte hamwe thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga. Tũkwĩraga nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe nĩ tondũ wa wendo waku wa mwanya, nĩ tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ na tũgakena mũno nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere kũrwo gĩtwarĩria. Nĩ tũrakena mũno nĩ tondũ wa wendo waku. Nĩ ngwĩrire ngĩcokeria kwĩna mũndũ tũkũhe mbeca
na tukumuhe thutha wa kahinda gatari kunene ciringi 300 mundu gwitikira kuoya thimu yake athi kwa mpesa athi gwa paybill andike 919155 account rimekire kameme na arikiwikira kameme ekire ciringi 99 na arikiwikira ciringi 99 ekire okay arikiwikira okay hatari nganja tumuikie mbere nigetha hwaini wake ukorwo wi mwega uringi kamuira ugukorwo kigeria nigetha njuke kunengere mbeca nwega ngurikani ni ati bengi ya NCBA marakohe riu mathina marakoretwo wina mo maikugia makihiko makimuhuko sorry mundu makuri marikite korwo ni bengi ya NCBA marakwira ati riu nigetha ugithina mbere ukorwo kiyaka nigetha ndugateceke muno NCBA bank mokite nigetha ukuhonokeria mbeca ciaku nigetha ugithina mbere na gukura ndukaigua wina thina ona uriku taigua ndeto njega muno ati NCBA no makuhe roni rwa kugura ngari rwa kwambiria biashara rwa kugura ona kwambia thibitari ona equipment cia wiro wothe ta ndagitari wa Madison wa heo cia kwambia thibitari ni NCBA nigetha biashara yake tuke guthii na mbere NCBA moigite atiriri nimeuka guteithiriria we uhote gukora wikarite wega no uhote gukora ati muko waku ni utuikite stable na mageka undu wa mwanya atiriri NCBA ni mahena waiver ya mbeca cia o mweri cia maintenance ino ni njira ira iretwo no monthly fee banking takejokera ringi no monthly fee banking ino new era ni ya guteithiria kuhonokia mbeca ciaku makiria na bengi ya NCBA. Can you imagine ati maundu maku mothe ni sorted wathi kwa NCBA ukaheo roni ukaheo waiver nigetha gutigira ati no hota kuruta biashara na njira njega ukeherio marihi maingi nigetha hota kuruta biashara na njira yerekereire ndeto njega kuri we muikari wa Githunguri ni ati NCBA mena ruhonge rweru kuria Githunguri town hakuhe nake Unity iyo ni kuria Githunguri andu ari muru na inyure tonjaga yanyu ni kinyite ni tondu kuria ari muru town mekuru gitagwo Mumbi House hakuhe na Farmers Choice shop koguo acio nio makorete maki nicio ndukiire nicio bengiria njeru ciukite cia NCBA ugikona wende kumariria ringi ni ukwenda gukorwo kibusto kimuhuko uheo ngombo uheo roni uteithire gukora gibiashara urabatara kumahurira thimu ukatukira 0711 056344 o ringi 0711 056344 kana utume email kuri ncbagroup.com iyo ni small letters ona kana ucere rwendani rwa ncbagroup.com nigetha ona weke muhuko ukorwo bwetio ni NCBA kamwira kuhena mbeca ciganona nwega ndabura mundu tago gitomeka ni kikura muna muranga town ni aturira muno thank you so much asante sana na tugacokia ngatho cia manya muno gugu wa boy kura muno asagano thank you mundu tago Joshua Magi kura muno wadagure tu ni aturira muno asante Mwagi wasu we mitambo-ini muno thank you say hello to family of Reverend Joy and Mrs Rehema mekura muno Kasarani thank you badwi kura muranga thank you gedua wako ina mitambo-ini muno na Vice abekura muno Asmek Rehabilitation Center tugacokia ngatho cia manya muno tondu wa wendo wa kurira thina mbokoro gituonia wa ng'ombe wikura mitambo-ini muno assistant chief wa kura muno wakaganda ni aturira muno tugacokia ngatho cia manya muno na rio othe marathi na mbeko magitwirorera tugacokia ngatho cia manya muno jitikiria imwe kwa imwe nyambe heane mbeca kwi muhotani witu wa ciringi 300 nigetha onake aikare na mbeca ciake utara tukumwiriire turaheana mbeca mundu tukire kwa thimu yake athi kwa mpesa athi gwa paybill ndika 919155 account rimekira kameme ekira ciringi 99 cha mutu negere muhotani witu tumunegere mbeca muhotani witu nigetha tu hello Ruce we mwega we mwana uri kwa bũrũri witu wa Kenya ndi haha mwenda wa makuto na mamwea nguria kiuria yes we wiciragia andu maimaga nja hiko-ini niki wa mbere ngwiciria ni kwaga kũiganĩra rĩngĩ ũgeciria na hau nja niho ũkuona kĩrĩa rĩngĩ na kana kĩndũ gĩgĩ ona kũmenyera no kĩndũ ũngĩmenyera nĩ magawini rĩu ndagwĩta na ihenya tondu ndanegera tũbeca nĩ andũ metagwo Ndumu na Roto ngũikie mbere hwainĩ wa ũmũthĩ na we nĩwe mũhotani witũ wa mbere wa ciringi 300 hwainĩ wa ũmũthĩ ũcio nĩ thukuru thengio na ngwĩre congratulations othi na mbere na kwĩbanga thank you rathimo mũno tũragĩtĩria mataro manyu asante sana thank you so much asante sana ucio ni muhotani witu wa mbere wa ciringi 300 na kuga acho nawe no utuike muhotani
thutha wa kahinda gatari kunene angĩkorwo no ũkũhũthĩra mũtaratara ũcio wĩkĩrirwo TV-inĩ yaku ũthi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa ũthi gwa Paybill wathi gwa Paybill wandĩke 918155 account wĩkĩre kameme wĩkĩre ciringi 99 na warĩkia ũguo wĩkĩre okay na atarĩ nganja tũgĩikie mbere thutha wa kahinda gatari kunene. Joe Wisdom he ndũkugaga ũhoro wa mũthuri ũratiga ciana ciake agathiĩ heno ndũkũrĩkagĩra nĩ ngwenda ũrĩkĩrĩrie. Kũrĩ na atumia na airĩtu maraikara handũ magakũrora ũrĩa ũrarani mũciĩ waku na makamenya this the husband I never had. Nĩ ta mũthuri ũrĩa ingĩbatara kũgĩa na ta ũrĩa ngugĩte makahũthĩra any means o njĩra o ĩrĩa yothe mangĩhota gũgũkinyĩra na magũkinyĩra makũhĩngĩca ndiyo gwĩtagwo atĩa magũthiũrũra. Ũkona mũthuri nĩ atiga mũciĩ wake araranaga wega, ciana irathomagĩra thukuru njega, nĩ athama, ciana nĩ cianjia kũrutwo kũrĩa irathomaga thukuru, mũciĩ nĩ wagwa, nĩ athiĩ mũciĩ ũrĩa ũngĩ na atuĩka nĩ wa kũu arerage ciana. Tondũ ndiĩtĩkĩtie hena mũthuri wĩna mũtwe mwega ũngĩtiga mũciĩ wake ũkĩgwa. Ndũĩ kũrĩ makĩranaga mĩciĩ ĩrĩ akauga ena ũhoti, you know, ndo makiugaga atĩ gũtirĩ mũndũ thũire ng'ombe igĩrĩ nĩ mahuti magaga na indo ciũkaga na maũndũ. Rĩu ũgakĩona mũndũ ũcio atiga family yake kĩrĩa thĩna, ciana iramwĩtaga dadi, okay, ciana irarĩ thukuru njega, ciana irarĩ na decent lifestyle, nĩ amatiga athiĩ mũciĩ ũngĩ. Ũndũ ũcio ndũbatiĩ kuoyo wĩ wa kawaida. Na angĩkorwo wĩ mũtumia hau na nĩ ũguo mũthuri waku agereire kana nĩ maũndũ marĩa, ũndũ ũcio ti wa kawaida, that's a spiritual problem. Na spiritual problem tugire irabatara a spiritual solution. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio athiaga athiũrũrwo rĩ, mũtumia ũyũ wa muoya rĩ, hatirĩ kĩndũ kĩngĩ ena bata nakĩo tiga indo cia mũndũ ũyũ. Ekũmũrĩa amũrĩa athomithĩrio ciana. Ici cikiuma private cithie public rĩ, ciorĩa ciumaga public cigoka private. Ĩkoragwo exchange. By the time arĩkia gũthomithia ciana na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ na kũgarũra property na kumugurira property, muthuri ucio atuĩka shell ũrĩa akamũrekereria agathiĩ he project ĩngĩ. By the time muthuri ũyũ aracoka gwake, things already nĩ iforire apart. Ũkona muthuri ũcio aracoka gwake na thoni, nginya ndoa nĩ mamwamũkire, mũndũ ũcio ndarĩ kĩndũ angĩrogotwo. Ũratigire ka matharau. Nĩ matharau tondũ na nĩ maũndũ atararĩ na control namo. Njoke njuge atĩrĩrĩ, Ngũgĩ, reason ya mũico ĩrĩa ngiuga ĩtũmaga muthuri aume gwake athiĩ age kwĩhokeka nĩ maũndũ twĩtaga foundation kĩhumo kĩa mũndũ. Kũrĩ andũ me mĩciĩ-inĩ kĩhumo gĩa polygamy, wĩiguaga guka wao arĩ na atumia 6 kana 5. Ithe angĩcũria nĩwe atumia ĩrĩ guka. Nona rĩu ũkona atĩrĩ nĩ Ngai ũtũnyitĩire. Ngecua ngĩciria tiga nĩ harĩa Ngai amũteithĩtie. Nĩ Ngai ũtũnyitĩire ri. Tiga nĩ Ngai ũtũnyitĩire o mũthuri. No anjie kuga nĩ kũgĩa na mũciĩ ũngĩ na justify na kũrĩa arauma atĩ ata guka yangu. Ũguo nĩguo andũ me justifyaga atĩ ona mũtheri ithe mũtiraririkana ona guka ũrĩa nduĩtwo rĩ akĩrĩ na atumia erĩ. Ũkona andũ nĩ marenyitĩrĩra tradition-inĩ ciao kana kĩhumo-inĩ kĩao, foundation kũrĩa maumĩte na makajustify maũndũ marĩa mareka. So don't be ignorant. Angĩkorwo wĩ mũthuri na nĩ ũrenda kũrũgamia mĩciĩ, gũtuĩkaga atumia erĩ nĩ nyũngũ igĩrĩ ciake ciorogi ona kabata tu nigetha andũ haeri. Koguo andũ mamenye atĩ rũgamia mũciĩ waku, reke ciana ciaku cikorwo na a decent lifestyle. Na andũ arĩa marereirwo na nĩ ndĩrenda kuga tũtingiuga atĩ andũ acio nĩ demonic, acio mena family igĩrĩ. No andũ arĩa mareretwo nĩ baba wĩna mĩciĩ ĩrĩ, ti andũ aingĩ makũraga matarĩ na pain. You're right. I agree no that Joe aroiga haha nĩ tondũ hena mũthuri wĩrĩga gũikarĩra gĩtĩ kĩu I fear nokio Pastor Ben Wambe gataikarĩire. Akoiga ũrĩa mũthuri wake athire na gũkũ Mombatha na athiĩ Mombatha akĩmũgĩrĩra mĩtĩ. Na amũgĩrĩra mĩtĩ na heani karire hau ũguo atĩ mũtumia aingĩra nyũmba rita rĩa mbere rĩ atĩ mũtumia athimũrie hatio nake akiuga nĩkĩ ũrenda. Maũndũ macio mekuo na kuma hau akĩambia kũmũhũrĩra nguo. Nacio nĩ ngũrikana twena mũndũ tagwo Diana Kamande. Diana Kamande nĩ ũmwe wa arĩa moka show-inĩ ya kwĩbanga na mamu wao nĩ arĩkĩtie gũtũtiga. Na nĩ wega twenda kahinda gaka twena ndũmĩrĩri ya macaka kũrĩ family ya Diana Kamande. Poreni sana nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ mamu wanyu na mũgĩe na thayũ kahinda-inĩ gaka gakĩhana maithori. So I agree with what you are saying atĩ nĩ mathuri rĩmwe nĩ mageragĩrwo tũindo tũu na mageragĩrwo tũindo tũu na kuma hĩndĩ
hindi yo muthuri ucio riu akiambia kuhurira mutumia ucio nguo athi muraga kamuri renda ke baby yes heno ndokuaga atiriri sometimes ni mwe andu he kaundu gira ati mundurume gutire mundurume utangihota gu satisfy mutumia wake afata ni understand mutumia ikaraga atia ukuaga atia ndagitari hena kindu kigenagia muno na nathure maciraga muno na he handu magweta mauga ati njiguira migate ya gweta kimatia ndugu na he muthuri watako etagwo Mawega tawo mugai wa Mawega anjiraga ati gitagwo kinina muku ati hindi murakanire ati ungithi uguo uhutirie hari ari ati wona mundu wa murakaru aiga maguru uguo na kauga ageterera ngai tuthie baby mundu makigeraga so to understand anatomy na physiology ya mutumia to understand ni kuma ha mutumia aiguaga mawigui make me iguru muno muthuri ndakuona nake mutumia nda kuigua na gufeel kuhehererwo na tume kamwario kega hau matuini na kwararo mutumia araro ona njuiri nginya matu wa muhuti uguo tu peke yake kana muhore kisi ya ngingo-ini maundu mothe make mahoragira na kuria kenda ukanjiria kwihariria to ne kwanjiria gwiciria ati kinina muku ni gucoka kinina muku muthe akimatie ndugu uguo mundu ucio akanjiriria riu kwihariria na kiutie otogugite gutire mutumia gutire muthuri utangihota gu satisfy uria ungi no kire kona thina ni muthuri gukorwo ndara understand mutumia wake gukorwo ndara understand kiga kia mutumia wake kiendaga atia kihutagio ha kenjagiririo report iyo no tondu kuri mamenyerire ta kurugera tare mwithiki kwira mundu amenyerire ati wera wana guku wako kaiguru kia thuru wari na akanjiriria wira no kuringana na ni no nyende kumatara ndimere ati mutumia ni afatara kuhariririo na muthuri ni akene afatara kuhariririo aiko mutumia kuni amenya hwaini ni murionana ni wega wambiririe tene rucini mugitigana uri wa mutigira fea kana uri amukira gari maguta kana mwacira ambiriria kuharia kuma tene rucini mutumia agethi office-ini nejageria nginya kugia na kiundu kigori-ini yake ati he mundu njeteire muci he mundu turiethie nake muci handu turiendana tondu sex ti any time ni ho nendagana na ati sex no wekire handu hothe any time sex ni da preparation nigetha mutumia akene nigetha mutumia akinye nigetha mutumia a relax na arekie na kinye gitago orgasm no nginya akorwo hariyo na njira njega ungithitha ici urugire mutumia oro uguo na wambere ora mekiko ni magutura tha ici metro tha ici ati uthio hau inge he mutumia wanjire ona iko ina bazuke huana ati ona iko report yaku neria iragirwo gatoga ono ngimiringa atia ndungimukinya hari agirire iko ti muhari na njira njega ona ingi ni ruo maiguaga ona ingi ni makinya handu makorwo ni maraiguaga thina munene muno tondu mundu ucio ti muhariririe mutumia hindi aweti na njira njega hindi atuika ni muhaririru na njira njega ahutio ona angihutaga ruo kaigana no nikamuiguithagia tondu kiga giake kenjagiria ukorwo ge sensitive makiria ori ahariririo makiria ona rurimi ni ruiganite rumuiguithie wega ona kara nikakinyite handu kamuiguithie wega ona kumwariria ciugo cia mihehu kumwira tugo twega kumutararia kwa kaundu ra mwira tukaigua ona kona ni arikia ona miario peke yake mutumia no arikie na miario umwaririo uguo ukimuhuhaga ukimuhuha kungigo-ini ukimwarara ukimwira baby uguo wakora ni arikirie na akoma na agacunga tondu ni arafatara preparation uguo kiria kina fata ni mutumia understand na no nyende one example ino andu atwitaga lesbian ring mwiciragia matumagira ki andu ingi meciragia matumagira sex toys no wira wa mane ati tigaritha icirokire na andu acio matuire mari oku matumagira kumenya matumagira ku understand matumagira gutaukwo kiga kia mutumia uyu mwenzake ri gikenagira ha aiguaga atia akshajamukagira ha nigetha amukenie uguo muthuri wi hau mucie aikonire cia mutumia waku nikimaramari ati mutumia akwa ni ndari arikia mutumia akwa ndakinyaga ona gwa atumia magoka thibitari hari ha better health kunjira ndagitari nitukai nitamia njigua atumia ati maitaga ni ndie ndaita ni njigua ati atumia ni marikagia ni ndie ndarikia no reke ngwire gutie mutumia utarikagia gutire muthuri utangituma mutumia wake arikie kiria gifataraga ni ku understand ha harahutio oko ni mutumia hau muthuri we hau umenyere muno kuma mwana waro go handu he crit hau uguo he clitoris arege mametaga boco hau uguo theini he ngai etagwo bathering gland ikoragwo mwena na thi we ni arona uyu we wa migataro ndarora
haha ri uyu ni mututu akarura wi haho wakinya ho we handu hanjiriirie kindu gitagwo Rabia Mainora na Rabia Majora ci hau icio ni iromo haha hena kriti haha ungihutia na haha uguo ri he handu he ngai ngayo ibataraga okuringaringwo na guthayo igathayo wa mithaya ri wona mutumia njiriria kuheria maguru hindi yo ni igua no amehutia hari hagereire hakinya handu hangi ukora ni acokaniriria maguru akenda kuhinya guoko gwaku wega kana kiria wikiti hau thiini na njira njega riu ni anjiri kuigua ngae ni anjiria kuimba tondu menye ngae no wamigutha ya gutha ejagiri kuihura yajagiria kuihura ekeihura uguo ri mutumia e hakuhi na kwa athuri aritu muno wigua muthuri mutumia we he ndera kwamba guthuguma ndukana ukaigua ni agweta enda guthukumatua riu hindi yo munyite na njira njega menya ni hindi ngae imbite na njira njega ngae ni thunditie riu wega itigetie okurekereria hindi itigetie maringa maigana itigetie maringa meri amatua hau mwihugio ri hindi yo akwira ihanga na kumatua ri ringa riu itigetie maringa meri miringa riu pio na hinya miringe biu wa miringe wona mutumia ucio ni acunga oi akeigirira na akarikia iyo ni etagwo orgasm na kwa atumia nginya masquataga go squat ni kugate he mai meho mabahuona white manuga ta kahera kama thugumu maumaga hindi mutumia ake na makiria na niyo tungiwa niyo ejaculation ya mutumia na ti atumia othe makinyaga hau na iko mutumia we hau na muthuri we hau na kuri atumia na athuri mamatoe maundu maya ateuga mutumia wake ati ni swampi ati ni muigu ati ni demu reke ndimwire atumia acio makoragwo mari anini muno matikinyite 10 haigana atumia acio maihugaga wega atumia acio ukoraga maihuragia nginya uriri wakora nginya ta thugumire matiko maringi na gutire mutumia utwikaga na uriciri nginya meciria ta mutumia ucio kinya climax mutumia ucio wihugaga na njira njega hindi aihugite na njira njega akoragwo ahuona kana akoragwo ahuona takanyauka ikaureirwo ati undu akoragwo waregete tondu ngai yake ni yetikira na mundu ucio ni aihuria na njira njega uguo ndimwire atumia na athuri mundu ucio uratwikania na wet muno muthuri ucio mutumia ucio uratwika ati ni araihuga muno ucio niwe mutumia uria tungiuga ni thahabu ye nyumba na ndukanagerio wi muthuri ndukanaruti urimu ndukanathi kwira mundu ndukanagerio ona mwi handu haria ngurunga hau gukwira etagwo 06 haria ngurunga ndukanagerio kugweta ndeto icio ati mutumia waku ni aihugaga muno ati mutumia nganga mwiretu we mukona nake anga ni demu arume aria moyo horo ucio makuguthuka nake akuyona iyo nayo na aguko nake uguo akurikirio tene tondu atumia mationekaga muno undu ucio ungi naguo ni athuri aria meciragia ati no nginya uthi raundi 8 nigetha ukenie mutumia kwi mundu ungihota gukenia mutumia na raundi 1 nayo ikorwo ni raundi ire ibangitwo na njira njega irathio ndagika 20 ibaciriirwo wega igatindikanwo nayo to tugaga mundu angirikia ukionia jo kubanga wira ni tugo ndirakimuonia ndigere ri aguka nayo lu kubanga wira ni kuba kumuhariri eko muthuri eho niyo yatire urikagia na ihenya ira tumita ari ejaculation urakiambiriria guthi kuingira ho nikira niyo ni kurikia na ihenya ndwambe utindika mundu waku wi akorwo atigetio hanini gikae kiria ndirakureko ni kihurite rukia kurikia o hindi ugithi ukingire ukiringe maringa mere na bazukai eke atia awarikia otherwise ungirutwo rimu uthio kuambiririe na kwenda kuingira ho urekie tene ndihota gukira ringi uguo nduria mwega ni weke atia ni wanjiriria hau andu ange makoragwo na kitagwo prolonged refractory period ni gatagate ka round ya mbere na ya keri kwa andu maikara nginya rucini ati arikia thaa ici akarahuka nginya rucini mundu ucio agwo ni kumenya atiriri aiko ni uwi round ya mbere na ya keri ni staganaga muno ri kana warikia thaa 2 ingiukira thaa 7 ri undu uria mwega ni gutigia ni gakitagwo outer courses sexual outer course ni maundu maria mangi ungika no wege kindu gitagwo foreplay njega no utumire kindu gitagwo amrambase andu mahuhaga ndakwita moni ahuhaga ku kaingiria kanua ho kwa ta baluni rĩa kaingira ku thiini mutumia arikia ukamberia hau no uthi wigire ho nigetha urikie na uhote gata perform no teithie mutumia waku acio ngi nao no ria makona mathira ta macukari na pressure kwa andu me mathira maingi muno tha story for ni hiuhire kindu gitagwo erectile dysfunction kune kuga ati ndungeta ku maintain na ndungeta ku na farm erection ati githurano gyaku gitingikika na njira njega tondu bazuka yaku ndirarugama farm wega ni agure kwigeta wega nigetha ona githi hare igathia igetete ikuruta nginya mikiha ndikana wana na mundu na mada shuria ukumikia kwa yumire nginya kumira ukuthio ta amigata gwire mukora mikiha yumite uku agithi ugo na paro kamenya muthuri ucio sawa kumanywa dawa kuma ndori aga test plus amigata ora brother yoga tondu athiage to gaga ni nyonaga ndewa brother okaga gitogaga haha
haha ndage wa mbura no kaco hingo ciothe mbucerere ya hiuhite aba gubanga muciĩ mũndũ mũgĩ andũ acio makorwo na pressure na cukari hena gatawa manyua akoru mwana nyende makanagia toka blue pill na nikio rakora arume ingĩ nĩ marakuĩra rumu mathirwo njinya kwa nyũmba kaigua nĩ ahurũkĩire kuo tondũ wa gũtũmĩra ka blue pill akona kemiko etagwo sildenafil no ũrĩa ikaga nĩ kũhũra thakame ĩhũra na hinya mũno yahũra thakame ũkaigua ngoro nĩ rateng'era ukaigua mũtwe waku nĩ ũraigua tora kũrĩa nĩona nginya marundurundu no kaigua thĩna mũingĩ mũno nakio rakora andũ ingĩ nĩ magĩa heart attack rĩngĩ nĩ maragĩa mathĩna maingĩ mũno no akora mũtumia ũcio nĩ ahurũka ũguo ndũrĩ ingĩ advice mũthuri aikorwo wĩ hau na mandacio maku mena thĩna ndukanecirie guthi over the counter ati ukagure blue pill tondu ucio ti undu sustainable mundu baginaga 50 akona 50 gatira muteithia gathika 100 ukona aranyua ka 100 na kage ga 50 agathii ukanyua ature twa agathii gwakinya handu atanyuite gatawa gatingi muteithia wakora nginya handu arakinya ati ona nginyua ndayo ndereka ati ndiramuteithia undu atwikaga mundu ta ucio twamba kumuteithia ku boost hormone yake etagwo testosterone to no nginya hormone ino yaku ya mundu rumere ehotage gwifangira wira ona utagubatara kunyua dawa wengi ukanyua dawa thiko 28 hormone yaku ya mundu rumere ukawega okorwo mekihendo yaku ndawada gusupply thakame na kihaini kia mundu mena njira njagari ugatigirwo no ukawega nigetha mandacio maku matwike magu sustain kihiko giaku tondu gutiri uri mundu ta mwana wakora mwana ka miaka 28 25 ni ukathibita yakwa ndagitari nyuta kanyamu getao gacinefiru muno kana ka blue pill miaka na miaka 3 miaka 4 ndekanyuaga ta imagine mwana ka miaka 28 akaje kunyuga tawa kauwe aikinya miaka 50 na mutumia wake no mutumia mwithiri ucio ti undu iko sustainable uwe iko we hawe mwana kana we mundurume na wana korwo na mathina ma mandacio kwajiriria gwiciria horo wa kunyua dawa cia kuboost nya odrume ucio ni urimu wa kirathi kia iguru muno tondu ngeta go sustain gatawa ukanyuage ni miaka igana wina miaka 30 ukinya miaka 50 ri miaka 20 ndukanyua 20 miaka 20 kiko yaku no kinya handu kireme turugatawa kandu hota kunyua hingo ciothe na uthi handu kagathukia mikiha yaku no ri magone gukorwo na farm erection undu uria mwega ni gwetha solution na gutiri undu mwega ta ku invest na murimu hindi ya wi mwithi ndukanetekere murimu waku hindi uremire hindi mandacio maku maremire fiu hindi kira yaku no kinyitirirwo ndigana wona kanyamo keho gekira kiratu kana hau wakora mundu aintagira bazuka na kau agitonya hari agiraini report-ini tondu gitirahota gukorwo farm gitirahota kwigeta na ni gatira irathi uguo ni gutundira ta mutura ni abata ko kigetete na njira njega no ngiona ni kirarehe thina gutire mundu rume utari njira yake ya kumuteithia no undu uria wa wana no muru pio njugaga ni kwaje kunywa gatawa karia na hande murie nduika wikanywa thiko cigana no kanyure mwaka omwe mwaka wa keri kumwe na hau mathina ma ng'ombe uguo ni wega uboostaga hormone ya mundu na ndio gaginya test ni abatara ginya twega kindu gitagwo testosterone level we ni uteithagia rume we ndagitari wina solution niyo uguo niguo nduire njika kuma miaka yothe ngĩtagwo ndagitari ngĩcwa mandacio to ni nduraga ndetagira mwana wa kahi nduraga ndetagira ihiko nigetha ndige ihiko ciroga matondu gutiri ndu njui ungikamwega ona ungitura uthiuka kuthondeka mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ na mĩciĩ no ĩrahaguka mandacio mari othi guti undu akuteithia andu acio uguo ni wega gucera hari better health uke haria macimba ndigire ndaguteithiriria gwega testo plus bazuka yuke wega okorwo mundu wa team karungo hena undu tungimuteithiriria na njira njega hena gatawa geho bado getagwo testo plus urekaga ri itethegia hormone ya mundu mekwambata ya batari bazuka ukona ni ona ni regeta na njira njega ukona ni bazuka yeho we na uritu fulani we uguo ni wega mundu acere haria macimba oke agire testo plus ona atumia ni ndimeraga muthuru wa gweka ona guo tora thuri mari guya muno wa kuyaria ri ndu hurega thimu nduga kana bakari yaku ndagitari gaku gazi 17 ndakoira gore gwa kameme ndirabatara ga testo plus muthuru wakwa ndakoretwo agiperform wega na ndu batie guconoka tondu ni nduraga advocateaga murimu witagwo low libido kana ria ndashu ri classify ta mirimu iri ingi nigetha ko amegate gwe na pressure na ndegwa ndi na ulcers na ngenjwa rugwe na kiria na yuga mandashu maku methi tondu umenya gutire murimu mukarange reke mirimu igiro metha iguru reke to discuss maundu maya nigetha no matie kuhitha magethi kunyua kokora muri athina ku ayo gifuyu ni mathai na kugethirwo katega kari ka mandashu ngene athire handu ni hairwo ngamikengeria ni andu matumagira mbeca nyingi muno andu ni matuika wasted muno magatuma indo ciao na njira nene na makaga guteithika uguo ndu uria mwega ni guthira kwi ndagitari uke tuguthimia kwa tufata ithimi kuringana na thina na tukura naguo okorwo ni uri cukari twambe twadre cukari ucio okorwo ni uri pressure twambe twadre pressure yo nigetha ugie na long term solution otherwise shortcut egotura etuhingicite muno na nitukuona mathina maingi na riu okina example njega ya mundu rateithirie from scratch arateithika na ndibakanie na wenda kwega tawa gakwa ti uthio ukombane gakwa ni gagona gwaka muci ndi gutwika ati ha guthondekaga na warume no guthina kugutuka ingimenya nie gukuhe gatawa gakwa uthio ukombane ndingikuhe ndingiguteithia ndagithukia muci niki hau naho thank you ne ukakuruta wira uria teithikite Like tugagucokeria ngatho cia banya muno thiini wa tabara ya kuibanga umuthi ni turabundithio kubanga wira
nigetha maundu mothe matike makoro makigacira kwina mundu nguite niguo ciringi 30,000 no ngiciringi 300,000 mundu etikirie kwa thimu yake athikwe mpesa athikwa paybill andika 919155 account rem ekira kameme ekira ciringi 99 alikio ciringi 99 ekira okay we hau ugo ni sokete thikimuko ne kwenda tuko boosting warwe yothe yatha urabatara kwa thimu yaku thikwe mpesa wathikwa paybill wandike 919155 account rem ekira kameme wekira ciringi 99 wekira okay motani witu no etwe nake haha etagwo Eunice Jerry Eunice nie we mwega ni ndo mwega cio uhoro waku ndio na uru ona nie ndie na uru wi to kihorera horeire na ngamenya ndagwita na ihenya nigetha nguikie mbere ndirona uguo tono ndona ninde wona ni atia kurathi na atire riu etua muhotani witu wa mbeca 30,000 congratulations thank you muno ndakena muno ngiye murathime na mwendani kabla niratukenia muno no thie na mbere na kubanga wira oro nawe ni otiri undu ungi no nginya hau makiri hau uga thutha thank you sawa asante sana citagwo Eunice Jerry na riu ndatigia muhotani ungi wa ciringi 1,000 na ingi ciringi 300,000 mundu gwitikira kwa thimu yake athikwe mpesa athikwa paybill andike 919155 account name ekire kameme ekire ciringi 99 arikio kira ciringi 99 njukere muhe 300,000 we hau ugo niguo ni sokete thikimuko no ndeto ku boost na njire makana ringi utire njire ngi no thimu yaku thikwe mpesa athikwa paybill andike 919155 account name ekire kameme wekire ciringi 99 na arikio kira ciringi 99 wikire okay na atari ngaja ni ukunengera mbeca ni wega nguririkanie atari bengi ya NCBA ni irakuhe mweke wa kugacira nduri na gitumi gia guikara ati uguo wigare ati nduri na mbeca biacara yaku ndwambiriirie kana biacara yaku ni iracoka thi riu bengi ya NCBA ni yukite nigetha gutigirira ati ni yakorwo giguteithĩrĩria ugethi na mbere ukorwo gikura nigetha uhote gukorwo kihonokia mbeca no ukure na njira njega NCBA marakura no makuhe ngombo either ugure ragita wambirie biacara uhingure kambuni yaku ona kana urute wira wothe ungienda niwe ukuhe ngombo itagwo asset financing na kuhe ngombo cia mĩhĩrĩga yothe nigetha ukure biacara yaku na njĩra makana ĩrĩki ũhoro mwega nĩ atĩrĩrĩ bengi ya NCBA nĩ ĩraheana waiver ya mbeca cia o mweri cia maintenance ĩno nĩ era njerũ ĩrĩa ĩretwo no monthly fee banking ino era ni ya guteithĩrĩria kuhonokia mbeca ciaku makiria na bengi ya NCBA ma guteithĩrĩria uhonokie mbeca uhote kuruta biacara wega uhote gukuria na njĩra ĩmwe kana uhote gukora na njĩra ya mwanya mũno nĩtonjega korwo mũikari wa kũndũ gwĩtagwo Gĩthũngũri na Limuru nĩ wega tũkomithie tuna honge njerũ kũrĩa Gĩthũngũri taũni NCBA bank nĩ marĩkĩtie gũkinya kũu hakuhĩ na K-Unity kũu nĩho rũhonge rwa NCBA bank rũrĩ ningĩ kũrĩa Limuru taũni me handũ hetagwo Mobi House hakuhĩ na Farmers Choice ni ukumakora hau itikira kumahura thimu ukatukira 0711 056 444 iyo niyo namba yao 0711 056 444 kana utume email kuri ncbagroup.com ona kana ucerode-ini rwao ncbagroup.com nigetha ukorwo wi amwe wa aria marataranirio thiini wa guthi na gutherema ndui na gitumi gia guikara uga ndui na mbeca tengera kwa NCBA bank nigetha ukorwo ukigacira tucokerie ndagitari ni wa gweta kaundu na warikirie waiga mundu wothe na solution mundu marigwa na coketie mada cuma cokete methi na nekwenda gubanga wira na nekwenda gucokereria wira-ini wake ta mbere ni wega akuone ni wega nyo nigetha ukorwo kimuteithiriria ajere basimba riu ri Pastor Ben wa Mega tugucokagirira hari urute wira no kiruta wira ri tugwika ati nigetha ni turabatara kuonania oguo ndagitari arikirie kuga atiriri no nginya tuonie andu aria maratwirira ati hiko ni iraruta wira yes tugwika ati nigetha tucokie dignity ya kihiko thiini wa family-ini citu wa mbere tugithiaga na mbere hena atungatiri igano na maratwirorera tutongoretio ni mutungatiri uhitagwo Reverend Jane wa kure Waithaka na ni umwe witu ni ukaga guku Kameme tabarĩra-inĩ ya Kĩgoco na mutungatiri ugwitwo Bishop Jacob wa mwe kuria Kamuru na mutungatiri ucio hena kaundu enako na mweri 22 mweri wa kenda tugathi kumunyitirira ni agakona harambi haria Molem haria hunjagia no tukiri na andu angi maragitwirorera hena ndagitari aratakwa maragitwirorera ndagitari wiho witagwo Polymena Cyrus mutumia wake ni akuma kuria Embu maraiga tabaria ni thiete wega undu kuri ni atiriri kihiko kiambiririo ni Ngai kuria mugunda-ini wa Edeni
na no muhaka tugatiaga kihiko tondu riu nario namo mandiko ma Ngai maroiga thiini wa ibuku rĩa Hibirania ati gukomania kwa andu aria mahikanitie ni gwekirirwo na gutua uthingu uguo ti ati ni undu ati Ngai onake Ngai by the way acuthiriria match yo iguru ngoro yake ni iguaga ekenete ona murutire wa wira uri urarutwo ni arume tondu undu ucio niguo Ngai witu endete undu uria kuri ni atiriri ni kurabatarania o mundu aigue we mwene ena part yake ria ara play na hĩndĩ ndagĩtarĩ ekwaragia haha na agĩtuonagia na kiria na njĩra ya ngerekano nĩguo imaginaga mũndũ wĩ hau hĩndĩ ĩrĩa marakinya gatũrũ ka wendo hĩndĩ ĩrĩa marĩ wendo-inĩ na nga imagine mũndũ wĩna thĩna rĩu ũcio kugaga angĩkorwo ena thĩna ũcio ũrĩa angĩkorwo na thĩna mũingĩ nĩ kũrabatarania ithuothe tũnyitanĩrĩre na twĩtĩkie Ngai tondu maundu mangi marabatarania gwĩtĩkia Ngai tondu mundu ucio no oke ono muhe ndawa icio no mutindĩkĩrĩria muno no ni tondu wa guoya tondu oko wi kindu kingi ningi kininaga arume ni guoya mundu megakorwo ena guoya ati ona ngeheo uteithio to cio kweho ni ndagĩtarĩ urakora ni aretigira akona ta ategũthie gu perform tondu wa ringi uria aigagwo nyumba gwake kana uria atindĩkagwo na ciugo korwo andu mamenya kumenyanĩrĩra kwa ngoro ugatiga kwiraga mundu ucio gikigo kingituma ngoro yake itihio muno hindi yo niguo ndeto eno ya kihiko ingikorwo iri njega na ni wega andu maikare makimenyaga atiri gwithina na gutari andu no mahikanagia ona hindi ya roti andu no mahikanagia hindi ya Jesu andu no mahikanagia na ona riu andu no mahikanagia na no meguthi na mbere na kuhikania athuri na atumia andu mambe manyite wega hau turari horo wa athuri na atumia kihiko kira ithuĩ twaragia horo wakio kana ndagĩtarĩ wacenjirie yes kihiko kiu nikio twaragia uhoro wakio kihiko kia athuri na atumia kana mundu wanja na mundu murume andu acio hindi ria mahikania ri korwo magia na ngwataniro ta iria andu makoragwo nayo mbere-ini ukoraga andu makihikania makorwo na miaki muno ya kunyitana moko ya guthie mendanite muno na mena uhoro muingi muno nginya uhoro wa kuhuhanaga guku ngingo-ini mundu akahuha uguo kamuhuhereke ukagu mundu ucio ni araigua wega ahuhwo mundu ucio akaigua wega akwiririo ni mundu na ndimenyaga kuria guthi kiria githiaga na mbere gatagati-ini ka andu ugakora mundu ni arera mundu ucio ngi ati njeherera uranunga ta thenge no uranunga ta mathugumo ma thenge undu ucio ni muru muno na ni wa kwagia mundu hinya na korwo amenya thenge wira uria irutaga tondu thenge inginyitwo ni muruki ndihoreraga itira wega ikania nginya riria iricemania na yanga imiambure yarikia kumiringa thenge wonaga yeko igeko oguo noguo mundu rume nake aiguaga hindi ria acemania na mwendwa wake na makorwo ni monana makenanĩire. The other thing ni kuuga mukono cigo cikwaritio ni apostle mundu wa Ngai oiga atiriri ni kuri hindi ukoraga ati mundu rume arari mutumia wake me nyumba kwao akamunyita migwata kia hinya me kwao tondu ni wake na tondu ni amuhikirie no akariganirwo atiriri kiga kire ni kiendaga kuhariririo gigatendera gikanyoroka wega nigetha mundu ucio kingira thiini wake ndukae kuhana tari kumutihio ramutie na nikio iguire rero ni irima ikunderie ona ria mutumia ucio wi nyumba no ikunderie ti ati ni riarie ni kunderie na he undu ungikoma nake uhane nduramukenia ni nginya nita kumwagira gitio na ni ruo runene muno no gakora mundu ucio ri nginya ndangikenerera undu ucio no gikeno kia mutumia ucio ni korwo mwakenanira muri inyueri na ni wega andu maikare makimenyaga ati ndeto eno ni koragwo iri njega muno na ni ya kugocithia Ngai tondu ni Ngai we mwene wa miumbire na Ngai arora ari iguru ni akenagira ndeto iyo anyway na nikio vaurora igatigaga ikuimana uimite mundu ri ni uramwika uru onake muthuri ria raima mutumia wake ni aramwika uru by the way na mutumia ni abati kudimandi ni arenda kuhutio na nyondo ciake ni irenda gukomerwo tondu hindi ria mundu rumia komera githuri-ini kia mutumia nyondo-ini ciake ugu nake mutumia amunyite wega mundu rumia nake he undu aiguaga hena urugari wiho mwega aiguaga na akaigua riu haha niho njagiri gukorwo ndi na ni wega mundu aikare akimenya atiri hindi yo hau ni amenyerera muno guthi kuiguithio urugari na kuiguithio wega ni nyondo ciene tondu nyondo icio ciene ni igatuika ugwati muthenya umwe
nigatwika ogwati na nigatumorire tondu mundu uria hindi ria enawe ageragia juchini uria angika nigetha githuri kiu giaku either kina jujuire kana gitire gikomagire nyondo-ini ciake nawe wi mundu me nawe wongage runyondo rwake haria urugucurukagio tondu ndiriguire ndagitari wiho murata witu na mundu gwitwo ngugi wa Karanja kiuga ati arume ni magire ni kuongaga runyondo uyu karunyita wega ukaruongo no ni ndaiguiriria arume angitha na guku Nigeria meritwo ati mundu rume athio ngenyondo ya muhunjia wake mutumia ati nigetha aigu agie na roho ucio ni uguruki riu ni imagine ngeco kanitha-ini anyitete runyondo rwa muhunjia wake mutumia aruongete o uno arutuire kuringana na nginya Chone yacoka na kuure ni kuringana na kiuria nacio maruta macio matiagiriire nginya ucio ndu withahu nyumba-ini ya Ngai. In fact maundu ta macio magire ni gwikwo mundu nyumba-ini gwake na mena mwendwa wake nigetha makenanie na nigetha kihiko kiu giture na nigetha rucio tukagia na andu makahoywo kirira ciana igakenagira ona andu magakenagira kihiko na andu magakenagira mucii mwega. Ni hakwa no njugie ati andu ni mabatie kumenyerera o enyewe na kihiko nakio kimenyererwo nigetha tukagia na rucio rwega na nigetha hindi ria toigua ati fiu kwina andu marenda kunyitirwo magiko hiki ukaigua you are there no kaigua ni kuingira undu ucio theinie nigetha unyitirire andu acio nigetha nao magakena na gukagia no torania. Na riu ningi uhoro uyu wa mirimu ya kugwatanio na ndagitari ni njui ena uira ucio andu aya moruraga muno tondu he andu makinyaga magakiga makarita makaga nginya kwigitira ni makoragwo na mirimu mingi muno ya kugwatania no gakora nginya mundu ucio ni arareherera mutumia wake murimu na mutumia ucio ndoruraga na still ona atumia ni mathia makagirira athuri ao mirimu na muthuri uyu ndekaga atia ndoruraga even though ni gukoretwo gukionekana ati atumia nao ni makoretwo makienda muno kuma nja ni tondu wa gwiciria mundurume ucio arona na hau nja ringi ena hinya kana ohoti wa kiga giake wina yani ruhiu rwake ni taru no retwo wega ugakora ati ni arenda guthii kugeria akariganirwo atiriri no ruthii ruteme uru tondu hindi ya ungithii urwario murimu uri utari mwega mama ni watemwo mutemere utari mwega temagwo ni ruhiu rwa gwaku tondu rutingi gutihia na rutingi kunuha uikarage na ruo kou ugacoka ukarugira mundu icio irio wega tondu itura riria itheru ni itura riega na ria kumenyerwo na ria kubacirwo na nie ni makaga muno tondu no rikoragwo riri hithe kundu kuhithe muno na ndigagwo atiriri riu kiria kingituma mutumia aime muthuri wake kiga kiu ri na ni kiga nginya kihithe ri ni kihithe we muhithire wiho nginya origagwo atiriri keha he mundu auge ni gicongi muno. By the way I can agree with that person although we wanakiona no gicongi no gicongi kuringana na muonere wake no in fact kigikorwo gicongi ni ho ndacoka kigikorwo gicongi atia ndio kiurete nani ho ithuothe tukuagira wakiona muonere uria ukionaga ri kuringana na muonere uria ungikiona niguo gituma uge kana ni gicongi kana ti gicongi ino nathikiriria ndio wori waku ni ndio ti gicongi tondu ni kiga kia Ngai na ni Ngai wakiumbire na ni kiga kiega ni kindu wothe kumanwo gitigire ni kuimanwo tondu riri urakima mwana uri ungi niki uramenya niki ni mahitia niki urakora atiriri angeimwo ahota guthi kwinyita migwate uiguage mundu akiuga mbuku uri ababu na ni kwinyita nyitire migwate ni kwihikia ni hikirie ahikirie guoko riu ahikirie guoko na menye guoko ni komo grips cia guoko ciamenyera kunyita muti ndaga gukwira na maoma mundu ucio ndakaiganira kiga-ini kira tondu nakio ni kiororo taini na ni kirabatara kumenyererwo muno uguo ni wega tuikare tukimenyaga ati maundu maya mothe mekuo na kihiko ni gikurugama tondu nie ni njui toguo Joe Wisdom egutwiraga ati few maundu mangi marabatara o Ngai. Good. Nicho bera tuketa kwe Joe Wisdom no ega gurika niwe uratwira ati thutha wa kainda gatari kunene ndio kwa ciringi 500 oro riu nigetha tugikie mbere thutha wa kainda ati urabatara gwikora ndu muthu elimu yaku thiku mpesa wathi kwa mpesa thiku wa pimbi wandike 91 55 account rimwe kire kameme
wikire ciringi 49 wari kiugo wikire ukio ringi uthi ku M-Pesa wathi ku M-Pesa thigwa paybill wandike 918155 account wikire kameme wikire ciringi 49 na wari kia gwika ugo wikire okay mutatara cino ikite wikire thini wa TV ni yaku ati tukwe ciringi 500 ndo akaide gatari kunene woya thimu yaku uthi ku M-Pesa wathi ku M-Pesa thigwa paybill wandike 918155 account wikire kameme wikire ciringi 49 na wari kiukira ciringi 49 wikire okay hatari gaja tugikie mbere ndo akaide gatari kunene Jumisi ndo mukora wiki atiriri tara muthuri ratwirorera yes what is your role as a man in the family gucokia dignity yake iko giaku I think Ngai ni ahete mundurume uigiririki munene muno thini wa mucii tondu na haria mandiko matwiraga ati mutumia niwe wakaga ati mutumia mugi akaga mucii wake na moko make nake mutumia kilimo agautharia mutumia tho niwe wakaga ri materials cia gwaka ri akoragwo areheirwo ni muthuri muthuri angiaga gu supply materials cia gwaka mucii mutumia gutire mucii angihota gwaka koguo Ngai kumo kiambiriria ni atite na Ngai ni endete mundurume muno na no nyende mundurume uratwirora ndukanae kwinyarara kana kwiira umenye Ngai na ugi wake Ngai niwe kihumo kia ugi uria wothe ukoragwo kuo na ena ugi ucio ni ombire mundurume Ngai yugaga Ngai ni kuriskia riskire tondu njira iria ihutho nawe ungithie kundu ngugi witu urio ukwenda kuheo ndume kana mwati ungitia ki wa migate in terms ya ki uheo kindu inuke na kio for reproduction mwati no umenye Ngai ombire ndume koguo ri ni undu wa Ngai kwenda mundurume ri akiumba mundurume omba mundurume ri ni kuga ati akimutua in charge ya kila kindu kirio kioneka na kiria gitonekaga akimwira we niwe ndatue nyabara ya maundu maria mothe ati rule and dominate indo cia riera-ini indo cia mai-ini we niwe murugamiriri wa umbi wakwa apart from that ri ni undu wa uria Ngai endete mundurume ri mundurume ucio akihitia akihia Ngai na makiuranwo na Ngai agicoka ari oho akiona matingithi na mbere guikarania na mundu na kwihithanira agicoka ho agituma murio mundurume ungi kai Ngai akiendete mundurume atia we korwo niwe ringi ungiugire tondu ni mundurume wagwarire kendurume mutumia akamuona no Ngai aethire mundurume ungi in the name of Jesus Christ nigetha oke ahonokie mundurume uria wa mbere kuma mahitia maria ekite kuma hau mundurume uyu ri Jesu arora aruto ake mari arume mari 12 ndakienda kuga atiriri Ngai nia ena uigiririku mundurume ena uigiririku munene muno nginya uhoro wa mucii na nikio as a man ni urabatara kumenya number 1 you are a steward wewe nyafara ya Ngai we ni kwihokerwo wihokeirwo mucii ucio na ciana icio ni Ngai ukimatongorie we Ngai no kimenyage ati gucokaga haria he baba wanyu kumuragia atiriri ciana ici tondu no aheri ngukurerera atia ndukae gwitua we niwe uwikira kindu mutumia uyu tondu no amurehe moko-ini makwa ri ngumumenyerera atia ugacokaga he baba wanyu kugia na instruction na njuge atiriri ungithoma thiini wa ibuku ria Mathayo 3 ri hindi ria aruto merire Jesu amabundithie kuhoya amerire mwatu akuhoyaga yuguo ithe witu iguru ithugu kiuga our father tondu Ngai ni endire kurehe mbica ya baba thiini wa umbi wake koguo Ngai endaga kurirate na ithuĩ ta baba na mundurume wothe urenda kurugamia mucii wake na kihiko giake nigetha acokie dignity thiini wa mucii wake astande Ngai arore Ngai uria aoparataga number 1 our God is a provider that is number 1 you are right Ngai niwe uhangaga na agato supply kiria giothe ithuĩ twendaga na tukaigua tutire na kunyihanyihirwo na tikuga ati Ngai atuheaga kiria giothe twendaga koguo muthuri ndukae guthii hau kwiyuraga ati ugi provide everything that your family needs kwina indo family itagia na matiracibatara koguo we muthuri hena maundu uriugaga not now ti thaa ici o ta uria Ngai ahotaga kuga ti thaa ici he indo mwana ngitia ndagitari umwire ti thaa ici kana no mwire ndui na mbia tondu he pressure utarenda na ni urona hari ari wa mune no amuthukia
anyita koguo ri warora Ngai provision ya Ngai ri atuhea kiria turabatara ti kiria turenda koguo we a father ni urabatara ugi wa muthemba wa kumenya ati niki family yakwa irabatara na niki marenda nigetha ga supply ga kiria marabatara. Oh yes, na that is very important. Mutumia waku no ende maundu maingi no ende ono umucenjerie fridge umurehere ya mirango iri, but do you need it? Ni uramibatara riu gakora gathuri no kuhinja karahinja gathuri no guthira karathira gagetha fridge na pressure ya maundu maria mutumia athire ona nakou na kakienda gucenjia ngari tondu ndagitari ni aracenjirie ngari. Ni njiraga andu you don't need a new car if the old one is not complaining. Okay, tiga kuigirira bara utari nacio. Riu ni nditindanagia na ndagitari ndagitari no muone agura ngari no he handu arathire arendia tutawa twiri mundu ucio aragwa ona ti kuri hanguri handawa ici uria wanjika we oya ngari ino tondu we niwe wahonokia mucii wakwa. yes, riu ri ni na ni ngathi kuoya runi gutengerania na maundu maya koguo athuri matige pressure. Utige pressure ya mutumia no tige pressure ya rataku. Umenye niwe ukurugamia mucii waku na Ngai angikohe mundu akoria kiuria niwe. Pressure ira raheo ni mutumia ya maundu Ngai ndakoria mutumia. Adamu ari itunda Ngai oka amuririe Adamu wiku agethi kuga naina mutumia uri akima tutirari horo wa mutumia niwe nderire instruction. The buck stops at the man. Na muthuri gutiri justification yukaheana taru njugaga atiri ndagitari ungicamania mugurukia kirogota maratathi na guku bara thina ti maguru maria maramutwara kuria guothe arathi thina ti moko maria marathi makirogotaga giko kiu thina ni mutwe ni meciria koguo ungikona mucii wothe utarugamite wega utehandite wega umenye mutwe wina thina and the man is the head. Na kaingi ona thuri aria turaiguira tha he handu marekereirie by the time acokaga position ini yake it was too late. Ugathi ukona mucii ukiura na reke inde mwire tondu kuri atumia domineering kuri atumia dominating kwi mutumia utagwagwaga he mutumia uheya muthuri wake pressure na muthuri utangikorwo wi kiafu ukuhana ati ni mutumia waku urahe freedom no by the time ugacoka kuhocokia mucii waku hari tondu Ngai niwe akoria na ndirauga ati andu maikarire atumia ao ni hari compromise ngugi no reke ngwire it doesn't matter how much you compromise Ngai niwe akoria mucii waku wathuka mucii waku wathuka you are the one to lose. Tondu pride ya muthuri ni mucii uria enaguo. Pride ya muthuri ni ciana iria arerete. Umenye ciana ciaku gutire baba ungi ikona tiga we. Muthuri no mutumia no athia hike na agie na mucii ungi ona eno uhikanie no umenye ciana ciaku cigutura ciwe we niwe ithe. Urona nginya andu magimara eno kuri andu aingi by the way mathiaga mundu agimara akahika akagia mucii ugacoka ukaigwa athi gwetha baba wao. Why the father? Tondu identity ya mwana ni ithe. The identity of the child is the father. Ithe no hea mwana identity. Ni roro ya muthuri to call his children to maturity. He maundu tariu no ukore mutumia waku mucii agitindikana na ciana ndimorira mutigakira mutikiona no we waingira ukona mundu athi wira-ini wake na ndwaritie na nikio tura advice nginya atumia aria matari ahiku angikorwo Ngai no akuhotithie get a father figure for your children. Tondu he maundu we ungika ni ugumarihira bithi ni ukumahe gya kuria na wika maundu maria mangi no he na mugambo maribataraga thiini wa miturire yao mathangiigwa kuma kuri we. Na ndirauga ciana cia single mother ti njega ona ni cituikaga andu a bata muturire-ini no ni hari kaundu maribataraga onoko ni mama we kana guka wao ni maribataraga thauti ya mundurume thiini wa muturire wao nigetha makamenya uria kuraramaga gutuika if you are never fathered you cannot father tondu you can't give what you don't have ndungiheana kindu utari koguo tuita mundurume urugame wega no menya ati number 1 we niwe mutongoria we niwe steward we niwe wihokeirwo family iyo
ucoke omenye we nowe munabii, we nowe muthinjiri munene thiini wa mucii waku. Muthinjiri, wira wa muthinjiri ni kuruta magongona. We niwe urutaga magongona on behalf of your family. Na kuruta magongona ri ni kuga atiriri ati we niwe pira ya kiroho. Na delegation ino ni tudelegetaga muno kuri atumia. No one fati githi kwi mutumia gakoragwo i delegated. Ti ati muthuri eragwo ahoya kaugaga ati ndoi kuhoya. Onokorwo ti kuhoya kuhoya ciugo cirumaniriirie aria ciugo kuri ciana ciaku. Ita ciana ciaku toria mundu gwitwo Jakubu etire ciana ciake in Genesis 49 akimwira cokanirirai aria Jakubu ndimwire maundu maria magoka kuhanika kuri miturire yanyu matuko makurigiriria na kirathimo mwana kugo muthuri ni afati agetaga ciana ciake na agaciarire ciugo cia kurathima. Hindi iria wacererwo ni ciana ciaku cinini kana ciengima ciete matana coka taoni maigirire moko mere thii muthereme ni ndamurathima ni ndi baba wanyu ndiri na uru na inyue nigetha mundu ndagathi na kuwa kwa mage eciragie ni ithe wina thina nake. Kugo you are the priest. Then lastly, na ni wega mundurume umenye haha, we wita mundurume, you are the mentor to your children. Mentor ni kuga atiriri, you are like a role model. Ciana ciaku uria ihiko cia ciana ciaku ikahana kiwango kinene ni kiria cionaga thiini waku. He ciana nyingi muno cina challenges ihiko-ini ciao tondu ciratiriti atumia ao uria monire ithe agitiriti nyina. Tugaga manke si manke du. Angikorwo wi muthuri no aragiria mutumia waku uru, ona muriu riria kagimara na hikanie ni agacinuraga mutumia tondu oe mutumia uguo niguo aragirio. Koguo umenye we wi gicicio, we niwe mentor wa ciana ciaku. He maundu ona tamariirie marithomaga. Tugaga more is caught than taught. Hena maundu maingi ciana ciaku irie nyitaga na kuona uria ureka na kuigua uria waragiria mamu wao na kuona uria utiritaga mamu wao. Umenye we niwe face ya kihiko thiini wa muturire wa ciana ciaku. Wacirera wega nicikahota kumenyerera atumia aria magoka. Oko we mutumia wa mistreat muthuri waku, umenye onake mwariguo ni akahika na hika oguo ra treat ithe muiritu ucio ni agatreat muthuri we oguo na ni akaremwo ni kuiga kihiko. So mentorship is very important for a man. Thank you. Tugagucokeria ngatho cia that was so powerful. Jitikire nyambe hana ciringi 300 oro riu kwi mundu urathie na mbere gukorwo agitwirorera na tuwitikirie kwa thimu yake athi kwa M-Pesa athi gwa PayBill andika 919155 account rim ekira kameme alikira kameme ekira okay chamo eko tuna muhotani tunengere tumunengere mbeca na Deacon Kanywa ya IPC kure meno asubukia. Thank you niguo twirorera. Hello John. Hello. We mwega? Ne kwega. Ona nie ndi na oru dia gwita kuma uko gwa kameme ni ukuingirite thiini wa kitetano gitagwo Ndumu na Roto na Ngure. We niwe motani tu wa ciringi 300. Gwira ndagikeno gwira we niwe motani bitu na congratulations. Asante. Thank you so much, asante sana. Kama tule. Thank you sir motani tu wa ciringi ngina ingi ciringi 300 utamarithithira tiga kuhandu na Sunday muthenya ungi aikodu na hotana na muthenya wa Sunday no muthenya ungi ona ino tuke wa kuhotana. Gwera tuwe mweke unigetha riu mathani mathire muno ndina kurikia turarikia na tuci tuno cie cross kirikirira ndagitari ngicungura hihi what solution do you have for us for men na mundu angigukinyira atia na angikuona ko tukiugaga uhoro. Thank you muno na mbere gucokia ngatho kwi eroreri aitu na timu yothe ya kameme ndimwire ni mutaira muthaka muno. Fururi ntu atwire nduma-ini nene muno hindi ya maundu ma kihiko matura maragio na ngungo muno maragio mehithite ati no nginya mucokie murango mwari handu na muko muriere na akona gatuma kanini nigetha mwari uhoro wa mucii. Thai turawaria on a national television tukigeria guthondeka micii ino tondu micii ino no emomokaga tukionaga na maitho no njira cia guthondeka tucikana na ngungo. Uguo ni wega uria mwikaga no ngai ungihota kumuriha gutiri mundu ungihota kumuriha na ngacokeria thuria ngatho ni ugira mwathani amahete na nginya ngacokeria family ciao ngatho tondu na mutumia yaku gwitikira we ukiogwete mandacio guku TV-ini na wimuhutia
ne okwira ndugathi kugwetha maundu macio ku no remo no gukinya ndumirio kwa uguo hena andu ingi muno mutairo uyu ona tariu na Pastor Ben kwiyumiri na gwitikia na yanyu by the way ona gwitikira kuruta wira na kuruta wira ati kwina wira araruta mwega ona pastor ona munene waku pastor gwitikira uke haha uga ni wanyuira gatawa na madasho mesa wali ona kenda mucogoria ngatho muno ekura dada ola phase 2 thengi muno gutuhea muthuri yoke guku etekire bazuka ndiroka wega thiko ici na athuri me hau wagecokario kianjiraga atiriri uyu wa ukameme ati ndiria mwathani angenda gukunina akuheaga madasho matari na control ati mwathani wakinya handu arakario niwe amenye mwanake oni ngunina akuhe madasho na bazuka na meriria ma kimwiri matare na githimi ginya atiga no anyamara uwe ko muthuri ho nona ndota we control ndurenda kumaja no ora umaja aje guthi gwipa etha muhunjia mwari maundu macio tondu ni mwathani we na bara nawe na no re mundu kumenina na meciria maku ma mwiri ndimere ni ngana muno hindi ria mundu oka thibitari-ini acoka ateithika ta Ben wa Migate agacokia ngatho uguo ni ngana muno ni andu amanyarika kujera ndagitari twake na muno ntondu wa madasho makwa mesa wa mucio wakwa ni urugamite ntondu wa Testo Plus uguo iko we hau nawe mucio waku kuharagana kana we hau muthuru waku ni aremwo ni bazuka ni gakirehire thina urakororaga gacomoka ni wega ujethe namba yako ya thimu ni 0718 101010 kana ucia kinikisha Better Health ni ri clinic ndo handetho Kayole Masimba ni kugatira rucio Kayole Masimba stage ni ri Better Health hau githoragia 45 iguru Kasmat ni hari Better Health hau Thika town nyumba ya Frame Tree House gorofa ya mbere ni kuri Better Health ko uguo ukifatara Testo Plus kana maundu mothe ma ugima mwega wa mwiri cia clinic cia Better Health kana wandike message kana hure thimu we 0718 10 10 10 0718 10 iyo ni ndagitari namba ya ndagitari gesho wa madasho na nginya hindi ingi tugacemania haha na bamwe akimurathime arugamie hiko cienyu na ni joy marriage works thank you very much namba cia kuno watu 0718 10 ngahotho muno nitugucokia ngatho ni tondu wa tabarire eno na ngugi wa Karanja ni ngwenda gukwira na mananga tondu ni ngoretwo ngithianga ni kuri ndirari na kumuranga DMC turarita gukamacaria ndirari na guku githura ndirari njoro mwena wa Kihingu gia Tereti na kuu uguo andu ni makenagio ni tabarire eno muno na by the way last week on Thursday ni ngidari mwena wa Embu ndari Meru I'm sorry for that ndari Meru town ni kudari wira ni ngucokeria Ngai ngatho tondu tabarire eno ni iroragirwo na ni wega uikare ukimenyaga ati Ngai ni oi na agika maundu mothe ekaga na njira yake ya mwanya mwathani ni oi kire gatumiria kuhe giti kiu so hindi wi hau gacokagiria Ngai witu ngatho no kerega mwathani ni wega ithu ni tukenaga wala tukite hao na turona andu angi na ni nie hakwa personally ni njikara nginya ngakwira ndi oni tondu ni ngenagio ni tabarire eno tondu kigera kinoraga kiria kingi so ni tugucokia ngatho na twire eroreri aitu othe haria mari Ngai amarathime na meke wega na toima gwaku tariki icio 6 tondu no muhaka tugagithie Kimende mutungatiri ucio wetagwo Jane wa kuria wa Ithaka ka wa Ngware nake muthenya wa Saturday ni akamurana na ni waguku muno tondu akoretwo agiuka muno guku kuhunjia na tugacokeria Ngai witu ngatho ni tondu uhoro ucio so ni tugakorwo twi hamwe nao muthenya wa Saturday ni agakorwo hena muhunjia agakorwo kiamuretagwo Deacon Anna aigire gikiro-ini gia pastor tugathie kuna ni tukamunyitirira na ona ni mendete tabarire eno ya kwibangara ni mendete kameme so tucokie ngatho na tugia andu othe magoka tunyitanire ku ni njui Ngai ni agaturathima on the other hand twire andu aitu ati muikare mwitigirite na mwendete Ngai muno tondu Ngai no yongihota guthondeka maundu mothe magirire makiria indo iria ciothe ungikorwo nacio menyagirira ngoro yaku no menyagirire ngwataniro yaku na Ngai na ni njiraga andu ukagiaga na urata na andu maigana ona giaga urata na ndagitari giaga urata na wakiri giaga urata na muhunjia no giaga urata na mundu ungiguteithia uria ungika nigetha wone ciringi nigetha uteithike andu acio ni meguguteithia muno ani megukuguna uguo Ngai witu amurathime na mwike wega maritwa makwa ni Pastor Ben wa Migate hujege na kanitha itagwo The Last Minute Christian Church Dandora phase 2 na ngacokere mwathani Ngai witu ngatho tondu wa kunjitikiria uguo thiini wa Facebook njitagwo Pastor Ben wa Migate Benson Daniel Pastor Ben wa Migate na thiini wa YouTube ni Pastor Ben wa Migate TikTok all there Instagram
guothe ni Pastor Ben wa Migate unginumirira ku Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega na mũtũrie na Ngai akũrathime nĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩruta wa kũnyitĩrĩra andũ makagĩa na cikaro arĩa angĩ ngona nĩ matwarire rehabilitation. You have been doing great job. Ngai wa muoyo akũrathime na gwĩke wega. Rĩu nĩ rĩtana by the way no kũrĩ mũndũ tangĩona tarĩ ũndũ but I can tell you for free kũringana rĩu taniĩ ndĩ ta mũhunjia na andũ arĩa ndanacemania nao nginya ta ndandora tondũ kũrĩ ndĩ ndĩraragĩria nake mũno na ndarĩirie nake aingĩ mũno ona in fact nginya borithi ya Kinyago ngĩgĩa na rĩu na contract cia andũ acio no rata na ngĩmera ti wega gũtuĩke atĩ ciana nĩ cirĩũragagwo reke twambage tũkamarĩria na ndarĩirie nake aingĩ mũno na by the way I can tell you for free amwe tha historia nawe mekatara makĩruta wĩra ni ngacokeria Ngai witũ ngatho so nawe wĩra ũcio ũrutaga no twage ciugo nyingĩ tũngĩkwĩra no niĩ nĩ njũĩ ndoiga atĩ Ngai akũrathime Ngai nĩ aiguaga thiĩ na mbere na kũruta wĩra ũcio na Mwathani akũrathime na gwĩke wega. I'm humbled. No kiuge ngĩheo gatawa harĩa ona no nyende kũrũrio na niĩ ũmũthĩ nyuma ngwenda ndigere Chamo na Chamo by the way tũkamũcokeria ngatho John nĩ agakuire last time John akuire okay gutigira Chamo nyambe no ndira aca nengera ngugi ko nĩ ndekwananga hinya aya basi kumutigira kamwe mwena Chamo nigetha nake muthikirio kamwina Sunday uria bazukera ĩrĩa ko ngoka kwa handi no rũrũ mũno ni karudia mũno nĩ kugia hora posto na nĩ njuge nĩ ngĩkete kanyamũrĩ ũjuĩte kugia kanyamũrĩ gagĩtwarithĩtie mũtungatĩri tũkĩendio no agĩikirio kanyamũna nginya gĩcagi gĩthiaga wakĩrũria athire ũkanjũrĩra gũkũ ũguo wĩtagwo atĩa engineer agĩikũrũka andũ a engineer gacuba wanjue gũkũ Tony anjĩrire ngũgeithie Tony ndagĩthĩka mũno Tony anjĩrire ngeithie athuri kwĩna andũ maranjĩra mũndũ mũgeithie twĩtagwo bishop ũcio wĩtagwo wa Mwea by the way nĩ andũ mangeithie nyingĩ mũno mũhunjia wĩtagwo Reverend Kanyi nĩ anja ndĩmũgeithie inyuothe thank you mũtungatĩri wa Mwea akoiga atĩ angĩmuona mũthenya ũcio kwanja 22 na igongona rĩu rĩa kũnyitĩrĩrwo no akene mũno na ngĩmwe nĩ ngũkĩhoya rũtha kũrĩ Ngũgĩ nĩgetha agĩtwĩre kana agĩthiĩ aya abauge horo Joe na nĩ nyambe ngĩcokie ngatho nĩ tondũ wa mweke ũyũ na gwĩcamania nginya na athuri aya na gũgĩũka gũkĩgĩa na nderetie no nawe nĩ ũtũteithagia mũno tondũ gũtwerekerithia na nĩ ũtũmaga tu address maũndũ marĩa mara affect andũ tondũ no ũkĩha twarĩrie maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ twanona ibindi ingĩona twanagĩthiĩ ũkona mũrathiũrũrũka na mũtiraria maũndũ marĩa meho aci tondũ rĩngĩ nĩ ndeto ciĩna thoni atĩ no rĩu we nĩ ũhotaga kũ hit the nail on the head na kiu nĩkĩo tũtirenda armchair generals tũrabatara andũ practical maũndũ marĩa mararĩrĩrio maũndũ marĩa andũ maragerera magĩe na solution nĩgetha andũ mateithĩke na njoke njuge hena mũthuri wĩtagwo Richi na mũtumia wake Rosemary me harĩa Membre nĩ megũtwĩroragĩra Jimmy na Gladys me harĩa Kamakis nao nĩ megũtwĩroragĩra andũ a gwitũ kũrĩa macinarĩ othe nĩ ndĩramenya Mr Solomon arĩ mwarimu wakwa wa mathabu mũthuri mwega mũno nĩ aratwĩrorera nake uma mĩtambo-inĩ inyuothe mũigue mwamĩkĩrĩte na mamu witũ nyina wa Tony nĩ ndiagĩkwĩrire Tony nĩwe mũkũrũ witũ na nĩ atũigaga sawa koguo njuge nĩ tũcoketie maitũ wanyu nĩ kwĩroragĩra nĩ eroragĩra one mũriũ agĩthomithĩrie mamu wanyu araugire atĩ wamũria ahoragie TV no igwa rĩu ũrĩa ũrahĩngĩca mũciari we ndangĩkoma by the way hau ũraigua ngiuga kĩhingo gĩa Tereti Njoro hakuhĩ na kwa Njogu Wanja ndĩraga mathĩri wethe mũndũ tondũ ena mĩaka 65 ethe mũndũ tondũ ecingũ 65 ti mĩũru aca bata no ethe waige kũrĩa ũgĩe na mũthee mũcio ũcio handũ witũ akiri handũ ikare iki ole mũndũ agethe mũndũ ũkĩrĩra kanyamũ ndoga gũkĩrĩa kĩrĩa gĩtigarĩte ũke gũtunyarira hata kũnyarira njingĩ kĩrĩa twathu kũmakĩriria wow withango na ngiuge ngĩre mwĩroreri witũ nĩ ngĩteithagia andũ kwĩmenya na kũmenya biacara iria mangĩruta nĩ njĩkaga training imwe ĩtagwo personal branding ũrĩa ũngĩmenya na ũrĩa ũngĩhota kũhũthĩra kĩrĩa wendete gwĩka kwanĩmbia tarĩu niĩ ndekire mathabu ngĩcoka ngĩona nĩ ndĩrathungũkania na andũ mũno ngĩmekĩra mathabu ngĩona tondũ nĩ nyendete kwarĩria andũ na kwa value mĩtũrĩre-inĩ ya andũ ngĩmonetize passion yakwa and that's what I do koguo njĩre mũndũ wĩ hau wĩna mwana kana wĩna a brother or a sister urone confused ageretie biacara
handu ha guthondeka mbeca no kuruzi araruzi biashara ugeretie kumwandikithia wira agafutwo murehe ambe menye tugaga whatever remain unrecognized remain uncelebrated ungia kumenya kirio kuite ndukahota gutuma gituike celebrated kugo we uraigwa urite uigagirwo biashara ikahara ukageria kwandikwo wira nduhota kuruta urabatara kwimenya nigetha umenye haria ungihota gwi position ndirio mwandiki wa mafuku ni nyandikite ifuku ritagwo Wisdom for the Marketplace, Mastering Your Marketplace Assignment, Wisdom for Wealth, Money and the Spirit of Wealth, na rigitagwo Wisdom for Relationships, haria tugaga relationship, love is a command, relationship is a choice. Ugienda maundu macio mothe no mone mitandao-ini jo Wisdom Talks kana Wisdom Talks, Twitter, X, Facebook, niko kugi TikTok, kugo othe uguthwo ne jo Wisdom Talks kana Wisdom Talks page. Ginya rĩrĩa tukona rĩngĩ ngawamwa mũrathime muno, and the TLC family, God bless you so much. Let's meet on Sunday. Thank you so much tondu wa gwitikira ndi mucokagiria ngatho ni tondu na gwitikira sacrifice ya gwitikira muke hawaini is a very big sacrifice ni njui muno gu atinda kanitha na ngimatinda maundu ngurani is a great sacrifice na no tukwenda kuya mweke uyu kuheana ndumiritu ya macaka ya kuri Diana Kamande ni tondu wa gutigwo ni mamu wao witagwo Magdalena Nyokabi wa Kamande ni wakuria gwitagwo Maragwa ni tukwenda Diana Kamande ni umwe witu guku gwa Kameme na ni ukathi no tabara ya kwibanga ni gwenda kuheana ndumiri ya macaka ithuothe uguo tuhana kuri family ya Diana HSC na tumwire poreni sana kaidini yaka akiana maithori Ngai amumiririe muno na mwike wega na arugame hamwe na inyui no horo cio twike wa guthie na mbere gukorwo Ngai akirugama hamwe na inyui na twakimenya muthenya wa mathiko nitukurugama hamwe na inyui nginya turikiririe uhoro ucio cha muno tukwenda gucokeria ngatho cia manya muno ni tondu wa gutuheaga mweke wa ukaga guku Sunday na barathe no kamihea kahinda kaingi uke ha nigetha they are spitting the wisdom na toko tukeri maundu mana maratuhutia na njire mwekaneri ingi aikora gitare ukagwo na gatawa ri kabage ukage maita maingi riu hindi ungi ukana kau na kanju wandereciria atiriri njuke na cia kuigana handu hande manengerage ni manengere dosi ngima ya mweri mugima iyo ni ngwika tondu wa show ino itu njoke ndehe cikarage na mwanake uria witu wa kamera asa uyu onu akuiga nigetha guest ya gwibanga ri makiuma ri akaheo kamwe magabango togura me gwibanga uguo tugabanga wira na micii tubange kaundu practical uguo ni guteithiriria andu acio na bado wana rucio ngahe andu offer rucini andu ya maoka haria clinic ni yako Macimba manjire manyonire gwibanga 50% discount ya Test Plus. That is so good. Tondu kira ngutiga andu gakihe mwanake to uyu na ndahikanĩtie arari akirarama ahota kwenyita migwate kana hikie thank you so much kwa gucokeria ngatho cia mwanya muno nije tongo wa Karaja MC ndidaga YouTube kuba Monday to Saturday ngithi YouTube wethe ngo wa Karaja MC kunikuo ndidaga nikuo ndutaga wira go there and subscribe na tugacokia ngatho cia mwanya muno handu ina producer wa program ino na leo the matwa maundu mothe matuike maokoro magikinyanira tugacokia ngatho cia mwanya muno na wendo wa Ngai gwithiri tuko mwega wino ndathimi cia mwathani tune muthenya wa Sunday Ngai yenda. Thank you so much. Thank you sir. Thank you. Thank you brother. Thank you. Hey daktari. Thank you. Kameme TV, muthegi wa ruriri. We Ngai wahumukiire muoyo ndinda ya mami agikuhoya umuhe hinya wa kunjiara na ukimuhingiria agikuhoya umuhe hinya wa kundera na ukimuhingiria agikuhoya thereme na ukimuhingiria we Ngai wa mami nima we Ngai wa magegania kwigwatira skiza tune Ngai wa mami tarugambi thimo-ini yaku hihinya *811 *227 # wegwatira skiza tune Ngai wa mami thimo-ini yaku umuthi.